Mũraka kĩ Bible Study University ndikĩũĩ, ngĩigua nĩ mwetwo State House. Ngĩcoka o hĩndĩ ĩyo mwetwo State House ningĩ ngĩigua mahoya marĩ mĩena ĩrĩ, ngĩrigwo nĩ kĩ mwakĩgayania Ngai. Na Jesu kĩngĩ nĩ gĩtina kĩmwe. No mambĩti tene mega gũkonyera mũkorino harĩa keno. Ngĩkĩrigwo nĩ atĩa. Ningĩ njikarangĩte ũguo gũikaranga gũikaranga ngĩigua anga nĩngĩ nĩwetwo mbara. Ngĩkĩigua, Nĩ mbaya. Koguo reke ndĩrenda twarie ũhoro ũcio wothe na tũtambĩrĩirie o rĩngĩ ngũririkanie nĩ wega wĩingĩre thoko-inĩ ĩno itũ. Nĩ thoko ĩkoragwo ĩ njega, thoko ya magegania. Haha noho ũkoragwo na wĩyathi wothe wa gwĩtuĩra kĩrĩa we ũrenda kũgũra, ũkoiga ũgĩkĩgũra mbeca cigana. Thoko iria ingĩ wathiĩ, ũthiaga na mathaithana na ũgathiĩ wĩnyihĩtie ũkoiga ĩhĩ woi tafadhali nyenderia kĩndũ gĩkĩ wega, reke ndige gũtiga kĩndũ gĩkĩ, reke ndige gũtiga gĩtanda gĩkĩ. Reke ndige gũtiga thimũ ĩno, woi ndũkareke ndĩmĩtige nĩ ũndũ wa 2000. Ũguo, tondũ rĩngĩ thogora waku na wake nĩ ũroranwo na 2000. No haha wĩna wĩyathi wothe wa kuga kĩrĩa gĩ thoko-inĩ ũgũkĩgũra mbeca cigana, we nĩwe ũgwĩtuĩra. Na ndoiga kwĩna thimũ, kwĩna ma TV, kwĩna ng'ombe cia grade, kwĩna mĩtambo ya solar. Kwanja mĩtambo ya solar nĩ mĩega mũno na ĩkangenia. Ĩni tondũ wa maũndũ maingĩ ũrĩa makoretwo mena ũritũ. Nĩgetha wĩingĩre thoko-inĩ rĩ, ũrahinya *420#, ũkahinya *420#. Haya, reke rĩu tũgeithio nĩ Apostle, na ngakena na ngatĩĩka nĩ gũkorwo nawe rũcinĩ rũrũ. Asante. Nĩgetha tũkorwo tũkĩmũrĩka ndeto ĩno. Nĩguo, nĩguo. Niĩ akorino nĩ ngoragwo ndĩmaigĩte handũ special ngoro-inĩ yakwa. Tondũ mami witũ ũrĩa ũnjiarĩte nĩ akorwo na gĩtambaya. Rĩu koguo ndiendaga kũigua akorino makinye kanitha wa akorino ũkinyĩte handũ ha kwagĩrwo gĩtĩo. Na nĩkĩo ndĩragwĩtaga nĩgetha twarie ndeto ici tũmenye ũrĩa gũrathiĩ. Nĩguo, nĩgetha nĩguo. Ngĩigua Onawe ndeto ũgĩgĩthererwo. ngakĩmenya nĩ atĩa. Tondũ niĩ ngoragwo ndĩ mũkorino ngoro. Asante. Amba ũtũgeithie. Ngai igongona itheru, ihinda nĩ rĩakinya rĩa kĩrĩkanĩro, ndĩrire mahĩtia marĩa ngwĩtĩirie no rimũ, Ngai wakwa itekũmenya. Ndagũthaitha Mwathani, tega matũ thambie njerũhe, ũnjitĩrĩrie thakame Jesũ, nduĩke mũtheru ngoro meciria-inĩ. Ndĩtungumanĩtie mbere yaku Ngai na ngoro yakwa yothe, Ngai ngĩgũthaitha meciria-inĩ makwa, ngoro-inĩ yakwa ndĩ na ruo. Ndagũthaitha Mwathani, tega matũ thambie njerũe, ũnjitĩrĩrie thakame Jesũ, nduĩke mũtheru ngoro meciria-inĩ. Rũkũngũ-inĩ rwa thĩ nĩho ndĩgũithĩtie na ngoro, ngĩrĩrĩra Ngai nawe njĩtĩka, thecereirie maru makwa rĩu tĩri-inĩ oe ndĩagĩire bata. Ndagũthaitha Mwathani, tega matũ thambie njerũhe, ũnjitĩrĩrie thakame Jesũ, nduĩke mũtheru ngoro meciria-inĩ. Ndũkandekererie Ngai wakwa, thũ ciaku itigakene. Ngai caĩra rĩtwa rĩaku rĩrĩ itheru, Ngai wakwa, ringwo nĩ tha neneia rĩtwa rĩaku. Ndagũthaitha Mwathani, tega matũ thambie njerũhe, ũnjitĩrĩrie thakame Jesũ, nduĩke mũtheru ngoro meciria-inĩ. Nĩ ũmĩrĩru ngũgwĩtia Ngai, njikũrũkĩrio menyo na wendo na kĩo na gũkirĩrĩria magerio mothe nginya ndonye mbĩrĩra-inĩ. Ndagũthaitha Mwathani, tega matũ thambie njerũhe, Ngai ũnjitĩrĩrie. Thakame Jesu nduĩke mũtheru ngoro meciria-inĩ. Ĩ, amen. Jesu nĩ mũrĩithi Wa ng'ondu ciake. Ĩ, tũngĩgĩũka. Nĩguo, wega mũno. Wĩ mwega na Mwathani. Rĩu heragwo rĩu harĩ tũngĩũka tũrĩithie. Mũrĩega na Mwathani. Ithuĩ tũrĩega mũno, apostle. Ngai nĩ mwega. Hĩndĩ ciothe. Na hĩndĩ Na ciothe. hĩndĩ ciothe Ngai nĩ mwega. Mũrĩega, ona niĩ ndĩ mwega. No ti niĩ mwega, nĩ Kristo ũrĩa ndoka kũgathĩrĩria. Nĩwona kawĩra wega ũcio wa Kristo. Hallelujah. Na rwĩmbo rũu nĩ rwathakara mũno Asante mũno sana. mũno. Rĩu rĩ, ndigĩgwĩtire nĩgetha tũkorwo tũkĩaria o maũndũ maigana ũna. Nĩ njũkire gũkũ. Niĩ njugaga atĩrĩrĩ, ihinda rĩa kĩrĩkanĩro rĩakinya. Na nĩkĩo twoka. Asante sana. Andũ nĩ maramenya hihi tũraria na apostle. Niĩ nĩ niĩ njĩtagwo Apostle Ibu wa Kayole, Akorino Kenya One, the chief general commander of the army of the Lord. Atukuke. Atĩ general commander. Chief general commander wa jeshi wa jeshi ya kwa Ngai, of the army of the Lord. Asante. Mũrũĩri wa ũhoro wa ma. Mũrũĩrĩri wa ũhoro wa ma. Asante. Ũyũ mwega. Ũyũ mwega wa wa Ngai. Jesu watũkwĩrĩire. Asante. Rĩu rĩ, nĩ kĩ, tondũ ndona kaĩ mwathũkanangia na tene ndaiguaga mũgĩtwĩta akũrinwo othe. Mũgatwĩta Kasarani, nĩ mũtwĩtĩte, ona ngona igongona rĩu rĩgĩũkwo nĩ mũgathe Uhuru. Hĩndĩ ndatigĩte mũtwĩtĩte kũrĩa Naikuru. Anga kwarĩ Aburaha. Nakuru, thukuru wa boys hau kana girls. Kwarĩ I think Oh, yes, igongona rĩrĩa inene, na hĩndĩ ĩyo ndaiguaga akũrinwo othe nĩ metana mahoya, ona ndiacokaga kũigua maũndũ mangĩ ma kuma na thutha. No rĩu ningĩ rĩ, o rĩmwe tũikarangĩte rĩ, ngaigua anga nĩ gwetanwo mahoya, no mahoya macio handũ makorwo nĩ mathiĩ wega rĩ, ngacoka ngaigua ndeto. Na rĩu ningĩ anga nĩ inyuĩ mũgũgĩthiĩ mũgarũ na ũrĩa nĩ andũ angĩ mokaga mahoya-inĩ, no tambo twĩre ndeto nĩ kĩ gwathiĩ, apostle? Rĩu rĩ, kwĩna gĩbungo kiugaga atĩrĩrĩ, na kĩainirwo nĩ mũtigairĩ mama Julia Ruse: ngũtũra na ũhoro wa manyamũkĩte maheni, tondũ maheni nĩ moru, nĩmo matũmĩte andũ aingĩ matige Mwathani wao marũmĩrĩre maheni. Ũguo nĩ tiga ũtheri marũmĩrĩre nduma. Ĩĩ, nĩguo. Ndagũcokeria kĩũria gĩaku. Wa mbere, Ngai witũ nĩ endete ndini ya mũkũrinũ. Ndirĩ na nganja. Na ndini itũ ya mũkũrinũ nĩyo ĩmwe ya ndini iria ciambĩrĩirio gũkũ bũrũri-inĩ. Mũno ciarĩ igĩrĩ cia tene, ndini ya independent na ndini ya gĩkũrinũ. Akũrinũ mamũrĩtwo nĩ Ngai nĩgetha wĩra wao wa mbere biũ marũage mbara cia kĩroho cia bũrũri. Okay, nĩguo. The spiritual battles. Ngai aheire wĩra ũcio akũrinũ, na kĩhumo gitũ twĩta akũrinũ kĩambĩrĩria 1920s. 1920s, na Ngai arehire mwĩto wa mũkũrinũ hĩndĩ ĩno kwagĩa na mbara ya Mau Mau. Ngai akĩgayania thigari, Ngai akĩgayania arũĩrĩri a wĩyathi. Thigari imwe igĩthiĩ kũrũa na mũthũngũ physically, cioye matimũ na ngo, cioye icio, mathiĩ mbara. Arĩa maingĩrire gĩthaka. Arĩa maingĩrire gĩthaka. Na hau nĩho Ngai amũrire thigari ingĩ cia kĩroho ciĩtagwo aroti. Acio nĩo makomaga makarota harĩa mũthũngũ egũkĩra, makarota ũrĩa mũthũngũ egwĩka, magoka makera thigari ici ciĩ gĩthaka-inĩ, mũtikagere njĩra na nĩ mũkũhobanĩrio, gerai njĩra na nĩ mũkũmahobanĩria. Koguo gĩkũrinũ gĩkĩ twĩ nakĩo thaa ici, Ngai akĩrehire nĩgetha kĩrũage mbara cia bũrũri wa Kenya cia kĩroho. Ngai akamenyithia aroti maũndũ marĩa thigari itangĩhota kũmenya. Ngai akamenyithia aroti maũndũ marĩa president na thirikari ĩtangĩhota kũmenya, na nĩkĩo mũgathe mzee Jomo Kenyatta aikaraga na kũrinũ hakuhĩ, tondũ nĩ endaga kũmenya atĩrĩrĩ, athiĩ ndundu-inĩ yake ya Nĩ ikaraga na maminista kũrinũ. ya, eh? Ah, Jomo Kenyatta nĩ ikaranagia na Very, kũrinũ very mũno. true. It is in public domain. It is in public domain. Ona nĩ mahũrĩtwo mbica State House-inĩ na kũ. We pre mzee nĩ aheanĩte kea matukũ-inĩ macio ma tene gĩa gwakwo kanitha wa kũrinũ gũkũ Nairobi, handũ itegũkwĩra nĩ ha. Okay. Handå itegåkwä nä ha. Nä amaheire tä ri wa kä gongona haha Nairobi, handå itegåkwä. Mĩaka ĩyo. Mĩaka ĩyo. Nĩ tondũ nĩ president witũ mũthee nĩ oĩ atĩ nĩgetha bũrũri ũthiĩ na mbere no nginya tũkorwo na ũtongoria wa gĩthirikari na tũkorwo na ũtongoria wa kĩroho, na nĩkĩo atũrĩte na Akũrinũ. Okay. Ndaigua history ĩyo. Nginya hau nĩ wanyita? Nĩ ndikĩru, ĩĩ. Ũria kĩũria kĩngĩ. So na Akũrinũ othe nĩ kanitha ũmwe kana nĩ kũrĩ kanitha nyingĩ rungu rwa Akũrinũ? Nĩ kũrĩ kanitha nyingĩ mũno rungu rwa Akũrinũ, nĩ tondũ ithuĩ nĩ twagĩire na thĩna ngũĩta wa kĩhumo. Akũrinũ othe nĩ twagĩire na thĩna wa kĩhumo, na nĩguo thĩna ũrĩa ũratũrĩa nginya rĩu. Thĩna wa kĩhumo nĩ atĩrĩrĩ, nĩ kwarĩ na atongoria meendire na magĩkoroka. Ũkaigua kĩata kĩu kĩaheanirwo nĩ mzee rĩ, handũ gĩtuĩke kĩa Akũrinũ othe rĩ, nĩ kanitha ũmwe werigĩirie. Okay. Oh, handũ amwe makagĩa wara. Amwe rĩu makagĩa wara. Makeheria arĩa angĩ. Makeheria arĩa angĩ for the benefit yao o ene. Ũkaigua ta kĩa kĩu kĩaheanirwo nĩ mũthee rĩ, handũ hagĩkorwo atĩ nĩ gĩa Akũrinũ othe rĩ, nĩ mũndũ ũmwe wegwatĩra aregister ndini yake kana andũ arĩa menao, gĩatuĩka nĩ kĩa gĩa kanitha ũcio. Are you understanding? Ndanyita, nĩ ndanyita. Twagĩa na problem kuma harĩa kĩhumo-inĩ rĩ, yokire rĩu yũkĩte nginya thaa ici tũrĩ. Ndĩrĩ yakorwo na mũndũ ũkũhota kũmĩ-rectify na kuga atĩrĩrĩ, haha nĩ hathire ũru. Nĩho Akũrinũ matũkanĩire rĩa mbere. Matũkana rĩ, Ngai makĩgĩa ngarari. Magĩa ngarari rĩ, Ngai akiuga nĩ arekereria mũkwa wa kũmaita. Athuri acio banaba nene Ngai akĩmoraga, no maciaro mao magĩtigwo. Ah, nĩmo maya mamwe. Ni mbaya. Nĩmo maya tũrona. Ni horia ikameme gaka. Mbeũ ya mbere ĩkĩgĩa gũkoroka na ĩkĩgĩa wara, Ngai agĩikũrũkia cira wake na kĩhoto ta ũrĩa egũikũrũkia rĩu andũ othe merorere na mamenye atĩ ndini ya Mũkũrinũ ndũngĩthaka nayo na ndũngĩgĩa na itherũ na Ngai. Order ya Ngai nĩwe ĩyo. Magĩa wara athuri arĩa mbere makararania rĩ, Ngai akĩmera nĩ ndarekereria mũkwa. Jehova akĩmaita othe athuri acio. Akĩmahurũkia, akĩmahurũkia, no mbegũ ya oroho-inĩ nĩ kwagire mũndũ ũkũmenya gũkũ nĩ kwahandirwo mbeũ ya wara, nĩ kwahandirwo mbeũ ya ngarari. Mahanda mbeũ ĩyo ĩgĩtiga rĩera-inĩ rĩ, koguo nginya ciana iria ciaciarirwo rĩ, mũndũ agĩa gathomo kanini ta Apostle Ibu Kayore rĩ, akona ũndũ ũrĩa angĩthondeka biacara na andũ aya moĩ nĩ mahoyaga Ngai, tondũ nĩkĩ we wĩ mũira Akũrinũ mahoyaga Ngai na njĩra theru mũno. Nĩguo. Koguo no mũgayũkanĩte nginyagia kĩhinda-inĩ gĩkĩ, o ũguo waiga ngayũkano icio ciambirie o kabere. Very, very true. Nginya ihinda rĩrĩ nĩ tũgayũkanĩte. Ĩĩ. Nginya thaa ici nĩ tũgayũkanĩte na tũtirĩ tũragĩtiga kũgayũkana. O nginya hĩndĩ ĩrĩa gũgaciarwo aira ehokeku. Moimbũrage mwathani matarĩ na guoya. Mamenya nĩ agendi gũkũ thĩ. Ngũria nĩ gũgaciarwo aira ehokeku. Maimbũrage mwathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ agendi gũkũ thĩ. No rĩrĩ, ona gũkĩrĩ ũguo, hĩndĩ ĩno mũkũnyitana wega na ndigue ngarari rĩ, hĩndĩ ĩno mũgũkorwo na gĩthomo kĩnene Kasarani rĩ. Mwaka wa 2016. Actually ona nĩ niĩ ndatangathire igongona rĩu. Ona nĩkĩo ũramakire nĩ kũgĩa na igongona rĩa kũrura ndũratangatha. Rĩu rĩngĩ rĩrĩa menyire ũrĩa kũrathiĩ, actually ngũka igongona rĩu. Na ngũririkana ndareheire itangatho rĩu nĩ wandarona ngĩtangatha. Na ndiaiguire ũndũ oro na ũmwe. Kaĩ hĩndĩ mũrakĩnyitanĩte? Kwĩ hĩndĩ tũranyitanĩte. Tanyitĩrĩra oro hau o ndagĩka oro ĩmwe tu. Ĩno nĩ mĩtambo ya Kameme FM. Bishop Mwangi Zakayo. Na Bishop Dr. JJ Gitari na kanitha wa Priesthood Fellowship Church nĩ maragwĩtĩra Mega Crusade Saturday ya mweri 9 May na Sunday ya mweri 10 May kũrĩa Gĩthũrai 45 Railway Grounds kwambĩrĩria thaa 9 cia mĩaraho. Thimu itũ nĩ I will restore the years. Ũkocemania na ngũthi cia kĩgoco Solomon Mukubwa, Phyllis Buthia, Kelvin the Psalmist, Kamoteinĩ Praise Team na aini angĩ aingĩ. Nĩ ũgoka wandĩkĩte maũndũ mũgwanja marĩa ũkenda Ngai akũhingĩrie narĩo igũrũ nĩ rĩkaria. Joeli igĩrĩ mũhari wa 25. Nĩ ndĩmũcokeria kĩrĩa muorĩirwo nĩkĩo mĩaka ĩrĩa mĩrumbĩ ya ngigĩ yarĩire mĩmera yanyu. Tabaka nĩ gakua rĩngĩ. Nĩkĩ woraga ningĩ? Gatarĩ gathimũ karĩa gakwa. Kaĩ bado ũtũmagĩra thimũ ngũrũ wa ngarĩ? Ndĩraruta kũ mbia cia kũgũra thimũ njerũ thaa ici? Na nĩguo thimũ ciagĩire raithi. Kũ? Ko ũtaiguĩte ũhoro wa Soko Murwa? Soko Murwa rĩ, nĩ thoko ĩrĩa ũregũrĩra kĩndũ na thogora wa thĩ biũ ũrĩa ũtarĩ waiguĩkana. Tiga gwĩtanga na gathimũ kau gaku gakũrũ, wĩgũrĩre thimũ ya smartphone na ya kĩrathi na thogora wa thĩ mũno makĩria, ũhonokie mbeca nginyagia 99% kuma gwa Soko Murwa. Ingĩra thoko o rĩu na tigiti wa 50 bob gũthiĩ na igũrũ. Nĩ ũhũthũ, hihinya star 292 hash ũcagũre kĩrĩa ũkwenda, ũcoke wĩkĩre pin yaku. Soko Murwa, kila kitu kwa bei yako. Kila kitu kwa bei yako. Kameme. Wĩ wa bata mũno kũrĩ ithuĩ. Kameme kayũ ka mũingĩ, kayũ gaku, uge waku na woni waku tũkawamũkĩra na ngatho. Na rĩu nĩguo tũmatie ndũgũ itũ makĩria, nĩ tũrenda kũigua ũndũ o wothe kana ona mateta kuma kũrĩ we, nĩguo mateta maku marũmbũiyo o rĩo. Twarĩrie kũhĩtũkĩra email feedback@mediamax.co.ke. Kayũ ka mũingĩ. Nĩ thaa 2 na ndagĩka 33. Kameme kayũ ka mũingĩ. Kameme. Tũkĩgacĩrithia ndũgũ itũ ona mũno makĩria. Na rĩu no twamũkĩre wega Nyahururu Town. Kameme. 99.4 FM. Mutambo ukimenyithio nĩ Wezesha Biashara na Absa Bank. Ndũgetĩkĩre gũkwama nĩ ũndũ wa kwaga mbeca cia kwandandũra biashara yaku. Wezesha Biashara na Absa Business Banking, ũtungata ũrĩa ũratigĩrĩra atĩ we mũhũri wa biashara nĩ wamũkĩra asset financing gũkũhotithia kũgũra indo iria ũbataire wĩra-inĩ waku, indo ta ngari cia gũkua mĩrigo, tũragita twa kũrĩma, ona macini cia kũhũthĩka factory-inĩ yaku. Cerera rũhonge rwa Absa rũrĩa rũgũkuhĩrĩirie, waranĩrie na ataaramu na wamũkĩre motaro megiĩ asset financing. Absa, your story matters. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Absa Bank Kenya PLC is regulated by the Central Bank of Kenya. Igũkenete ũgĩthikĩrĩria wĩ mũciĩ kana rĩrĩa wĩ wĩra-inĩ, ũkĩrĩa kana ũkĩnyua hurũkĩte. Kameme. Kayũ ka mũingĩ. Aya, ithuĩ haya o rĩngĩ na nĩ twacokereria na tũtanatithia na message nĩ nyingĩ mũno, ngwĩciria nĩ ndĩthoma imwe cia iria tũramũkĩra, nĩ nyingĩ, nĩ nyingĩ, na tũgagĩcokia ngatho. Tũtanathire ndakwondoria atĩrĩrĩ, he hĩndĩ ĩno ndonete kaĩ akũrinũ macokanĩrĩra. Rĩu ningĩ nĩ hĩndĩ tũrona kaĩ ningĩ njatũkano ciehĩrĩria. Gwathiĩte atĩa hĩndĩ ĩno mwarĩ na gĩthomo kĩmwe na ona ti kĩmwe? Mũkoneka nĩ mwathi Kasarani, nĩ mwathi Naikuru, na mũkoneka mwĩ hamwe? Ithomo ciothe rĩu nĩ ithano. Kwarĩ na gĩthomo gĩa 2016 twekire Kasarani. Kwarĩ na gĩthomo gĩa 2017 tũgĩgĩkĩra Nyayo Stadium. Tũkĩgĩa na gĩthomo kĩa 2019 kĩarĩ gĩokĩte o Kasarani bado gymnasium. Ona gĩthomo gĩa 2020 nĩ ndĩrona ta twĩkĩte twakuhĩrĩria election, if my record is straight. Njatũkano iria cioka rĩ, njatũkano iria cioka cia kuma hĩndĩ ĩrĩa rĩ, nĩ kwarĩ na mũgambo wa Ngai warĩtie ũkauga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ya rũcoro rwa gatatũ rĩ, akũriũ nĩ magacokanĩrĩra. Kwarĩ na mũgambo ithuĩ tũrĩa kwarĩrio igua his nasikia iko kitu inaongea hapa, hii maneno ni nini sasa? Kaigua gĩthithimũkwo ningĩ gĩacoka rĩu ningĩ kĩarĩka. Mũndũ wa Ngai, mwathani nĩatũrĩte na mũgambo augĩte atĩrĩrĩ, gĩkũrinũ nĩ gĩgacokanĩrĩra rũciaro-inĩ rwa gatatũ, Ngai nĩ agacokia Ngai wa kĩhumo. Ngai nĩ agacokia kĩhumo kĩrĩa kĩa rĩrĩ, akũrinũ othe makorwo me ngoro ĩmwe na makorwo mena rwario rũmwe. Gatagatĩ rĩu ka mwaka ũcio wa 2015 nĩ kuonekete mũndũ ũgũka aiguithĩkĩte thĩinĩ wake ena mũrigo wa gũcokanĩrĩria akũrinũ. Matukũ-inĩ macio ma tene nĩ twarĩ na ũmwe wa our archbishop wetagwo Archbishop Thuo wa kanitha wa Israeli, a very old man, ena mĩaka 97 kũu kana 100. Nĩ arĩ na mũriũ wetagwo Njoroge. He is a honorable Njoroge Thuo na nĩ wakiri. Agĩtua gũthiĩ gũthoma thukuru rĩ, akĩrwo ndangĩingĩra na kĩremba, akĩrutwo kĩremba nigetha ingĩre thukuru itekũgweta nĩ ũrĩkũ. Matukũ-inĩ macio nĩ kwarĩ na cases icio. Rĩu mwana ũyũ nĩ acangĩirwo nĩ akũrinũ agĩthiĩ gũthoma Amerika. Athiĩ gũthoma Amerika nĩ augire atĩrĩrĩ, "I will pay back to my community," tondũ no kũrutwo ndarutwo kĩremba, no ndĩ mũkũrinũ. So akiuma Amerika, agĩthiĩ Amerika agĩthoma, Ngai akĩmũrathima, Ngai akĩmũnenehia, Ngai akĩmũtongia mũno. Ona ũmũthĩ ũyũ nĩ mũthuri mũtongu, Ngai nĩ amũtongetie, tagwo Honorable Njoroge Thuo. Oka gũkũ Kenya nĩ arĩ na mũrigo wa gũcokereria akũrinũ, tondũ wa gĩko gĩkĩ mamwĩka, mamwĩkĩra harambĩ, mamũrĩhĩra ndege athiĩ athome Amerika na acoka. Koguo ũyũ personally nĩ arĩ na mũrigo, nĩ arĩ na kĩoneki kĩrĩa Ngai amwĩtĩte kĩa mũkũrinũ, tondũ ndanauma gĩkũrinũ-inĩ nĩ kwenda, auma gĩkũrinũ nĩ circumstance ya hĩndĩ ĩyo. Mwaka ũyũ wa 2015 rĩ, gũkĩgĩa na andũ mekũnyitana, itekũgweta nĩ aigana, nĩ tondũ nĩ aciari aitũ a kĩroho. I respect them, I honor them so much, lakini lazima tuambia ni ukweli. They went and approached him, makĩmwĩra atĩrĩrĩ, ithuĩ rĩ, Ngai nĩ augĩte tũcokanĩrĩre na nĩ tũraigua ti itherũ ihinda nĩ rĩrĩ rĩa gũcokanĩrĩra. Agĩcoka gwake akĩmera, nĩ ndũrĩte na mũrigo ũyũ na wa gũcokanĩrĩria gĩkũrinũ, na tondũ Ngai nĩ ahete mbia, Ngai nĩ andongetie, niĩ nĩ niĩ ngũfund gĩthomo gĩkĩ kĩa mũkũrinũ. Magĩka mũcemanio wa mbere, atungatĩri othe magĩtwo Utalii Hotel. Atungatĩri arĩa mahotire gũkinyĩrĩka magĩtwo Utalii Hotel, I think yarĩ mweri wa gatano 2015, if I'm not wrong, tondũ ndarĩ kuo no hĩndĩ ĩyo ndiagĩtuĩkĩte chief general commander. Ndakĩrĩ o hagarario cia gũkũ ũguo, one two, one two. Ngai nĩetĩkĩrĩtie ngorwo nĩ ndĩrakĩona. Agĩka mũcemanio wa mbere, tondũ akũrũ nĩ marenda gũcokanĩrĩra, no kidogo kidogo hinya wa cekeri nĩ ũmanyihĩire. Ũrĩa nake nĩ ahetwo mũrigo nĩ Ngai na Ngai nĩ amũtongetie, up to date nĩ mũndũ mũtongu mũno na nĩ oĩkaine. Akĩgwa mũrigo ũcio, agĩta mũcemanio wa mbere Utalii, na atungatĩri magĩũka around if not 500, 700. Na akĩ facilitate mũcemanio ũcio na akĩrĩhĩra o mũtungatĩri warĩ kũu bea ya ciringi 3,000. Magĩcokanĩrĩra. O hau rĩ, nĩ kwagĩire mũthuri ũmwe very senior wa gĩthomo gĩkĩ gitũ, itekũgweta no, akĩmwĩra atĩrĩrĩ, gĩkũrinũ gĩkĩ rĩ, nĩ kĩrĩ attachment, nĩ kĩrĩ na gĩtĩo na bamĩrĩ ya Kenyatta. Na ũndũ wa gĩtũmi kĩu rĩ, nĩ ũgatwĩtĩra maitũ ĩ, mama Ngĩnaĩ oke mũcemanio na atũge. Ũyũ agĩkorwo mena nĩ moyaine na nĩ marutithanĩtie wĩra na maũndũ ma tondũ nĩ wakiri, akĩhũrĩra mamu thimũ, akĩhũrĩra mamu thimũ na mama akĩaria nao. Guess what? In 40 minutes mama arĩ hau. Oh, wow. Okay. Tondũ nake maitũ rĩ, nĩ arĩ na history, family ya Kenyatta nĩ ĩrĩ history na akũrinũ. Na nĩkĩo ndĩrarakarire hangĩigua atĩ andũ amwe nĩ mararũgama maga-attack the fourth president, na nĩwe watũmire gĩkũrinũ gĩtuĩke relevant. Nĩ tũgũka hau. Nĩ tũgũka hau. Mama gĩũka mũcemanio ũcio na nĩ mahũrĩtwo mbica na atongoria a gĩkundi gĩa thugundirwo gĩetagwo Ngesasa. Actually nĩ njiguĩte ũhoro wa gĩkundi kĩu gĩtagwo Ngesasa. Rĩu gĩkundi kĩu nĩkĩo gĩabomirwo rĩu hĩndĩ ĩyo, na gĩetagwo General Conference of All Akorino Churches Assembly. Tondũ Ngai nĩ auga atĩrĩrĩ, andũ manyitane, megũkĩnyitana atĩa? No nginya makorwo mena nyũmba, tondũ kanitha wa Akorino ũkoraga kĩgongona kwendwo nĩ Kristo, kanitha wa Mũkũrinũ amina amina Ngai. Makanitha ta 10,000. O nĩ maingĩ ũguo? Ndakwĩra nĩ maingĩ mũno. Okay. Rĩu no nginya kũngĩethirwo a unifying factor An umbrella. kana an umbrella body ĩrĩa ĩgũtuo rĩu nĩyo face ya Mũkũrinũ. Kũgĩthugundwo kĩama magĩgĩta Ngesasa. Gũkĩgĩa na ga problem. Tondũ Gesasa ĩno rĩ, ndĩathugundiro ĩtana umbrella, yathungundirwo as a company. Oh, oh, kambuni. Atukuke ukauga ainuliwe, mukauga ainuliwe, atukuke. Ainuliwe. Asante bwana aliyetuajiri kazi. Atukuke. Ainuliwe. Ah, kwa nini? Atukuke. Ainuliwe. Asante bwana aliyetuajiri kazi. Oh, yathondekirwe kambuni. Yathondekirwo ĩ kambuni. Ya rĩu hĩndĩ ĩyo. Rĩu ona we wamenya rĩu ndiakĩrĩ na directors. Oh, nĩ mathurĩtwo handũ kana? Nĩo methurĩte to appointment, tũgacemania, ũkauga werĩ oya mwena ũyũ, keki ĩno nengera mwena wa vice chairman. So ĩkĩregistrwo ĩ Gesasa company investment and holding, something like that. No nĩ arĩ na company na holdings. Nĩkĩ? Tondũ ũyũ woka gũbandi rĩ, nĩ arĩ na kĩoneki, nĩ atĩ nĩ arenda gũbandi ũndũ wothe wa kũrinũ, na Ngai nĩ amwarĩirie na nĩ endete kũneana kĩanyanyukie mũgũnda ĩka 50 wakwo gĩkĩru kĩrenda gwakwo na haha ũguo ikamba-inĩ. Tigane tũgũka. Kaigua aroti twagĩrwo mũgũnda central, twarorio haha ikamba-inĩ. Karĩ mezo. Ithuĩ makanitha maitũ me central nĩkuo tũthayagĩria Ngai. Twarwo kwĩ ndũrĩrĩ na iruka na mĩario. Ngũka hau. Ngũka hau tondũ nĩ mũrakĩrwo Kamba Boy Bible Study. Ngai witũ atwagĩire, yani Ngai witũ atũirĩte ũndũ ndangĩtuonera mũgũnda kũrĩa tũmũthathayagĩria, no nginya tũthiĩ kwĩruga ng'eni atĩ Woo, tũthiĩ. Arorire Kiambu ũguo, kiuga hapana, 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 hapana. Kũrĩ matikamba. Mĩgũnda nĩ mĩnoru. Akĩrora Mũrang'a, Mũrang'a, ah, no, no, kũu nĩ kwa irĩma-inĩ. Akĩrora Nyĩrĩ, akiuga ona kuo no, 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 no. Agĩthiĩ makiuga andũ aya kamba. Okĩgĩtambe tũthiĩ mũtaratara-inĩ ũkahora onanga nĩ ngomba gwĩtithio hanini. Ithuĩ tu mwana witũ maũndũ maya matienda ihenya. O hanini, o hanini. Gwaithe wa Mbogonga nĩ maraingĩrire kwa Illuminati. Kũngĩhoteka atĩa rĩrĩa thitima ciorokorwo itigagwo irĩ oni? Kaĩ ũrĩ thutha atĩa? Githĩ ti cora aragũrire? Hi, cora ya 20,000 akahota kwĩgũrĩra atĩa? Aca we. Ĩni, aragũrire gwa Soko Faster, aramĩgũra ciringi 35. Maũndũ gũkũ gwa Soko Faster magĩrĩte kwagĩra. No ũgũre solar, sofa set na gĩtanda, nduthi, smart TV, smartphone, cooker, shopping voucher, itangi rĩa maĩ, ng'ombe ya grade, car wash machine, woofer na indo ingĩ nyingĩ. Ũrahihinya star 420 hash, o rĩngĩ hihinya star 420 hash, ũcagũre kĩrĩa ũkwenda, wĩkĩre thogora wa thĩ mũno ũrĩa ũngĩenda kũgũra. Ũndũ wa mwanya nĩ atĩ kũbid nĩ gatagatĩ ga ciringi 20 nginya ciringi 99 tu. O ũrĩa ũrabid maita maingĩ, noguo ũrehe mweke wa gũkorwo na the lowest unique bid. Thirikari ya Kiambu County ĩtongoretio nĩ His Excellency Governor Dr. Kimani Wamatangi nĩ ĩkũmenyithia ene ng'ũndũ na mburoti atĩ nĩ ĩraheana 100% waiver harĩ interest na ndosho kumana na marĩhi marĩa matarĩhĩtwo o nginya tarĩki 31 Mei. Ũrĩhi waku wa magoti nĩguo ũhotithĩtie thirikari ya county gũtwarithia na gũkũria mĩtaratara ta waki wa natharĩ ECDE 512, mathibitarĩ 6 ma level 4 na 26 ma level 3, kũgũra ndawa na macini cia thibitarĩ, gwĩkĩra thitima cia sora mabarabara-inĩ na mathoko, na ũheani wa indo cia ũrĩmi. Kũrĩha, cerera wabici ya mũthubarĩ kũrĩa ng'ũndũ yaku ĩrĩ na kopi ya maratathi ma ng'ũndũ na rithiti ya mũico kũrĩha. Nĩguo kũheo waiver, no mũhaka ũrĩhe kĩgĩna kĩa igoti rĩa tĩri rĩa kahinda karĩa ũtarĩhĩte. Marĩhi nĩ kũrĩ akaunti ya County Cooperative Bank Kiambu Branch, account 0110 371 543 5001, kana M-Pesa paybill 4162022, account ni invoice number. Dr. Kimani Wamatangi, making Kiambu great again. Aya, reke tũcokererie na o rĩngĩ we mũhũri wa biacara nĩ wenderera ũhoro. Wa mũtaratara na kana tuge tũgetha kuma gwa bengi ya Absa, wezesha biashara na Absa Business Banking. Ndũgakwame, nĩ njũĩ maũndũ ma biashara nĩ makoretwo me maritũ, andũ aingĩ nĩ makoretwo magĩthinĩkĩrĩra biashara, ũkaigua andũ maroiga ti njega, rĩera ti rĩega, maũndũ maya mothe nĩ marahũthahũtha kũrĩa gwa bengi ya Absa nĩ ũndũ wa mũtaratara ũyũ wa wezesha biashara na Absa Business Banking. Tũraria ũhoro wa asset financing, marenda gũkũnengereria macini kana tuge mbeca cia kũgũra macini iria igũgũteithĩrĩria wĩra na macini. Haha tũraria nginya ũhoro wa ngari, ngari tũraria ũhoro wa rori kana pickup, ona no okorwo nĩ karagita ga kũrĩma kana macini cia kũhũthĩka factory-inĩ yaku. Ingĩra rũhonge rũrĩa hakuhĩ nawe rwa bengi ĩno ya Absa. Waingĩra hau we nĩ ũgũgĩkorwo wĩna mũnyaka wa gũtarĩrio nĩ ataramu ndeto ici ciothe. No mũno ririkane ndũkahingũre link ĩrĩa ũngĩkorwo ũgĩciria yumĩte gwa tũrĩa nĩme tũrĩa nĩme tũingĩ na nĩtwahota gũtũmĩra maũndũ tũkwĩra gĩanganga haha anga nĩho ndũkahingũra, ndũkaheane pin ciaku. Oh yes, haya, tũgĩcokereria no ririkane kũingĩra thoko-inĩ ũgũre kĩrĩa ũkwenda. Thoko ĩno nĩ ya magegania, nĩ ya mwanya. Haha noho ũngĩhota kũgũra kĩndũ na bei ya kwĩyamũrĩra. No wende kũgũra ũrĩrĩ na bei yaku ya gwĩtuĩra, no wende kũgũra sofa set, no wende kũgũra thimũ, no wende kũgũra nginya mĩtambo ya sora, matangi ma maĩ, nduthi, macini cia kũhũra maĩ, indo icio ciothe. Ũreka atĩa nĩgetha wĩingĩre thoko-inĩ? Ũrahihinya *420 hash, *420 hash. Haya, reke tũcokererie. Koguo hĩndĩ ĩno rĩu Gesasa yatuo kambuni, hau nĩho ningĩ mwacoka mworano rĩngĩ? Hau nĩ tuona kwĩna red flag. Tondũ ngwĩrire thĩna wa gĩthomo gĩkĩ kuma tene nĩ kĩrĩ roho wa wara, nĩ kĩrĩ ndaimono, nĩ kĩrĩ ngoma ya kĩmerera ya wara, tondũ handũ ha nyamũ ĩno ĩregister ĩtana umbrella body, rĩu nĩ ya register ĩ kambuni ya andũ fulani rĩu. Ya andũ fulani. Ũndũ ũcio nĩ ũndũ wa mbere, na tũgĩũka na tũgĩbanga gĩthomo na gĩgĩtangathwo mũno na tũgĩthiĩ Kasarani. Gĩthomo kĩarĩ successful yes yes na Ngai nĩ onekanire gatonye, tondũ nĩ ũkũririkana hĩndĩ ĩyo nĩguo gwekagwo maandamano ma the former prime minister Raila, na kwahoywo Sunday arũgamia okĩrire mande akiuga gũtikũgĩa na maandamano rĩngĩ. It was so powerful. Na ona mũthuri ũcio akĩrũgamio, akũrinũ, they can bear me witness, gũtirĩ mũkũrinũ wahũthĩire ona ciringi yake ũguo. That single man etagwo Mheshimiwa Njoroge, akorwo na haha Kiambu, mũrata wakwa mũno na nĩ ndĩmũtĩĩte, ahũthĩrire 5 million Kũharĩria kĩũndũ kĩu gĩothe. Kũrĩha kĩwanja, sound, facilitation yothe, sound, kila kitu. Okay, hau nĩho Uhuru okire e president? Hau Uhuru ndoki, ndahotire gũka, arĩ nja wa bũrũri. Atũmire CS. CS by then CS wa hĩndĩ ĩyo etagwo Moses Kionjori. Oho, oh, Kionjori ũyũ ũmwe. Kionjori ũyũ ũmwe. Oh, Mwangi nĩwe Kionjori. woka. Mwangi Kionjori nĩwe woka mũcemanio wa mbere wa akũrinũ othe Kasarani, atũmĩtwo nĩ the fourth president of the Republic of Kenya, His Excellency Uhuru Muigai Kenyatta. Wonderful. Haya, tareke tũke rĩu tũhiũhĩte. Tondũ rĩu ningĩ mahoya mamba mahana kama tũtiĩrĩganga kũmona. Nĩ merĩga rĩ mahoya maya mekaga rungu rwa Gesasa, nĩ merĩga? Mo nĩ makunderu. Hena ũkunderu. Tondũ ona gĩkundi kĩu gĩa Gesasa kĩndogo kĩndogo, angĩkorwo kĩ muoyo, kĩ ICU. Oh. Aya mandĩkithirie gĩkundi gĩkĩ gĩta kambuni marĩ andũ igana? Around 8, if I'm not wrong. 8 to 10 there. Yes, 8 to 10. Na marĩ oho even now? Ona no no mararĩ amwe a andũ arĩa mararĩ State House. Actually, teke tũke hau ha State House. Rĩu nĩ twacoka twaigua nĩ mwetwo State House. Mũbango ũyũ wa State House wa mahoya maya wabangirwo atĩa? Wa mbere, ũndũ ũyũ nĩ kĩriga mũno nginya harĩ ithuĩ, nĩ tondũ ithuĩ tũmenyerete ithomo citũ ciothe kũrĩhagwo advert gũkũ kana mũkaheana. Gũgatangathwo kwĩna gĩthomo, andũ othe makamenya. Actually, neke njuge nĩ kũheana tũheanaga, angĩkorwo nĩ mwĩragwo nĩ Ũgũtũcambia o rũcinĩ. Nĩ kameme nĩ It's our way. Exactly. Na nĩ nĩ mwĩkaga maũndũ macio maita maingĩ mũno. Maingĩ maingĩ. Mũgatũhe advert na nginya program. Niĩ mwene nĩ njũkĩte gũkũ gĩthomo kĩa Naikuru, twarĩ haha yes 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 tukiuga tutaenda na Yesu, tutaenda kura vyema. Mathire State House kura vyema. Gwaka Ngai kũrĩa wega. Rĩu wena. Makĩona kwa Ngai. Magĩtua State House kwa Ngai. Rĩu rĩ, wĩga mũtiamenyaga Ti andũ othe mamenyaga Ũhoro ũyũ wa State House. Ũhoro ũyũ wa State House ti andũ othe mamenyire na ti andũ othe mamenyaga, mũgarũ na ithomo icio ingĩ atĩ kwekagwo advert. Tondũ nĩ matiaiguire Mũkaheana- advert, yes. Andũ ona matiguire advert, ona gũtirĩ mũndũ wamenyaga nĩkĩ kũrathiĩ, ona tiga nĩ His Excellency Rigathĩ wa Gachagua arũgamire, okĩrire rũcinĩ agĩka press conference. Na ũngĩona ũndũ ũcio warĩ so strategic, kĩgongona kĩa gitũ kĩa Mũgĩkũyũ kĩambire kwanangwo Kũrĩa Gĩthũngũri. Kũrĩa Gĩthũngũri, kwarĩ Friday kana Saturday. Actually athuri acio mahũrirwo Friday, tondũ nĩ ndikana tũkorwo na mũthuri twaragia nake. Magĩthiĩ makĩhũrwo mũno. O arĩkia gũkũ athire kũnyua teargas. Konyorirwo. Arĩ mũthuri wa maturanguru. Nĩ mwana, nĩ mũthuri ũcio. Ahũrirwo ihenya rĩrĩa athire, ona ũmũthĩ ndĩratia gũturwo nĩ magũrũ. Woi, rĩu mehia macio rĩ makĩhoroherio rũcinĩ. How strategic was it atĩ kĩgongona kĩa Mũgĩkũyũ nĩkĩo gĩtetagĩra Agĩkũyũ, tũkĩmomore Friday, athuri moke Saturday tũmanũre, arabu Sunday rĩ twĩte rĩu kĩgongona kĩao kĩa roho, Ah, okay. tũgĩthahĩrie State House? Waiga gũthahia nĩkĩ na twaigua tweragwo nĩ mahoya? Andũ me wĩra. Mũbangi nũ? Mũbangi rĩ nĩ ũmwe wa andũ arĩa magĩire na kĩndũ twĩtaga sabotage. Angĩkorwo nĩ we nĩ wĩ mũgĩrĩru, rĩu hĩndĩ ĩyo gwekirwo kĩndũ gĩtagwo spiritual sabotage. Nĩkĩ gĩa sabotage-agwo? Wa mbere, kwarĩ na mahoya marĩ Mũrang'a. Yes. Kwarĩ na mahoya marĩ Mũrang'a, na mahoya macio mabangĩtwo around mĩeri 4 mĩthiru. Ah, okay. Tondũ akũrinũ macokanĩra mauga atĩrĩrĩ, tũtikwenda ithuĩ kũrũa mbara citũ cia kĩũteti, tondũ ithuĩ he gatene tugaga atĩ nĩ tũkũmbũka tume thĩ tũikare rĩera-inĩ. Magegania mekwo thĩ matarĩ mekwo, Ngai wa matu-inĩ magĩkwo, ithuĩ twathomagĩra mĩtĩ-inĩ. Ndarĩ karwĩmbo rũu, ngũmbũka nyume thĩ. Ĩ niĩ ngaikara rĩera-inĩ, magegania mekwo thĩ matarĩ mekwo. Magegania magĩkwo mũkĩgũra kanitha cianyu cia nginya taũni. Ta njĩra atĩ kanitha wa Mũkũrinũ atĩ nĩguo tugaga nĩ kĩgongona kĩa Ngai, na taũni CBD matirĩ na kea, matirĩ na kanitha kũrĩa mangĩhoera Ngai wao, matũraga mĩtĩ-inĩ. Rĩu tũratigire kũmbũka around mwaka wa 2015, na hau ũguo nĩguo tũracokire rĩera-inĩ. Twacoka rĩera-inĩ, twacoka gũkũ thĩ rĩ, akũrinũ makĩcokanĩrĩra, tũkiuga nĩ tũkwenda gwetha mũtongoria ũrĩa ũrĩaragia maũndũ megiĩ siasa gũkũ gwitũ. Wanyita? Akũrinũ magĩcokanĩrĩra, makiuga ithuĩ nĩ tũkwenda kũhoya Ngai nĩgetha tũthure mũtongoria ũmwe ũrĩa kũngĩkorwo nĩ maũndũ megiĩ siasa, nĩgetha ciana citũ itikaingatwo cukuru thukuru nĩ tondũ wa kũgĩa na iremba. Niĩ ngĩka kĩgeranio gĩa form 4, principal okire akĩnjĩra atĩ no nginya ndute kĩremba nĩgetha njĩke kĩgeranio. Aya. Ngĩmwĩra ndigũgĩka, na angĩkorwo nĩ ngũgĩka, ngũgĩka na kĩremba, na ndekire nakĩo. Kumbe maũndũ maya nĩ makoragwo. Yes, maũndũ maya mekuo. Ndanaigua ngenga mwana thukuru wa airĩtu erĩtwo. Thukuru wa airĩtu, mwana airĩtu. So twĩna maũndũ tũngĩbatara kwarĩria na thirikari, no ti athuri arĩa matũhoyagĩra metagwo ahoi mangĩthiĩ gwĩka mbangĩini ĩyo. Koguo nĩ kwacokanĩrĩrio, gũkĩoneka atĩrĩrĩ, nĩ tũgũthura mũndũ ũmwe, tũmũhe mũthĩngi wa ũtongoria, ti wa ũthĩnjĩri, ona e mũthĩnjĩri, tondũ athuri mahoya mũndũ ũrĩa maheirwo nĩ Ngai rĩ, nĩ mũheshimiwa thaa ici wa Murang'a County, wĩtagwo mũheshimiwa Bishop Simon wa Wamwea. Athuri makĩonio nĩ Ngai ũyũ nĩwe ũgũtuĩka mũtongoria wa kũrinũ, na aheo mũthĩgi wa gũtongoria maũndũ megiĩ thirikari na kanitha. Are you understanding? Ĩ, twĩ hamwe mũno. Hagĩkĩarahũka roho ũrĩa wa ngomi cia gĩkũrinũ, kiuga gũkũ no nginya tũkararanie gũbangĩtwo gĩthomo nama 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 nama. Kĩu kĩa Mũrang'a rĩu. Kĩu kĩa Mũrang'a. Acio magĩsabotage gĩthomo, magĩũka magĩka maũndũ mao, magĩbanga kandi ciao wabici-inĩ ici, tondũ nĩ makĩũĩkaine nĩ mekũingaingĩra kũndũ amwe aitũ tũtangĩingĩra. Magĩbanga magĩkaigĩrĩra kĩrĩa rĩ. O wega nĩ kũigĩrĩra. Aeni gũkunĩka kĩrĩa andũ makĩrĩ wĩra mũndũ wa Ngai kũritũ mũno, ciana cia Ngai kũritũ kũritũhaga. Kũnyitanaga. Gũtũkoyanaga. Are you understanding? Gĩthomo kĩa mũranang'a nĩkĩo mũndũ o wothe wamenyaga, no gũkĩgĩa na andũ thĩinĩ wao makiuga, hai haha mwathani auga tũthure mũthikabu ũyũ, ndanona wega. Athuri acio matinona wega, ĩĩ, nĩ tũkwenda tũmarũnge na ũgĩ wa gũkũ thĩ. Magĩgĩtonya, magĩgĩtonya, magĩbanga mahoya ma emergency. O mahoya maya ma State House matiabangĩtwo? Aca, ona Ngai nĩ kwĩroeragwo kwĩna gĩthomo. Ngai ndoĩ. O Ngai ndoĩ. Aca, nĩ kwĩrora nĩkĩ andũ aya makaire ũũ mbugĩrĩrio ene hake. Mikaeli akĩmwĩra ti akũrinũ magĩthiĩ kũ, nĩkĩ meka andũ acio, nĩkĩ nĩkĩ? Akiuga nĩ magĩthome. Nyonaga matheta augire he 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 agĩthome. Ndĩrenda tũthiĩ mohoro-inĩ mathire tu, no tũtanathiĩ, tokorwo nĩ gwĩtwo metirwo na ndũĩ rĩu mwĩto wa mũtongoria angiuga nĩ ngwenda mũkĩhoere oro rĩu. Ĩ, ndũĩ mũtongoria no ahũre thimũ aige nĩ ndĩrenda mũhoere, na mahoya macio nĩ urgent. Ekaga atĩrĩrĩ, ambaga gũthiĩ kũu kwĩna ihenya, ahorera rĩ, ageta andũ a Ngai. Angĩkorwo nĩ agent rĩ, mũnene, amba ũthiĩ kũu ũkwendaga, warĩkia rĩ, nĩ ũgatwĩra tũkwĩre protocol ya gĩthomo gitũ gĩa kũrinũ nĩ atĩ ithuĩ tũtihingaga kanitha mũthenya wa Sunday, tũgathiĩ State House. O hĩndĩ ĩyo nĩ mwetirwo Sunday, I mean mathirwo Sunday. Magĩthirwo Sunday. Kanitha nĩ kũhingwo ciahingirwo. Mũndũ wa Ngai, acirika amwe mathiaga kanitha magakorwo nĩ kahingirwo. Mũtige tũthiĩ mohoro-inĩ ma thaa 3, tũgĩcoka nĩ tũgũthiĩ na mbere na ndeto ĩno. Ĩno nĩ mĩtambo ya Kameme FM. Cascade Institute of Hospitality nĩguo thukuru ũrĩa ũtongoretie ũthomithania-inĩ wa kothi cia hospitality na tourism. Cascade Institute nĩ ũhĩtũkĩtio nĩ Confederation of Tourism and Hospitality na ĩkaiyũkio kũheana kothi ta culinary arts, hospitality management, pastry and baking, tourism, barista skills na cruise hospitality training. Na rĩu Cascade Institute ĩna gĩkeno ĩgĩgũtangathĩra ngwatanĩro yao na honge cia kĩmabũrũri ta Cuzon Corporation, Dubai Evolving, IMI Switzerland na ingĩ nyingĩ. Cuzon Corporation nĩ kambuni ĩrĩa ĩtongoretie harĩ wandĩkani thĩinĩ wa cruise companies thĩinĩ wa thĩ. Ũhoro makĩria no ũcere campus itũ Cascade Plaza, Thika Town. Tũhũrĩre thimũ 0703 777 888. This one's explosive. Vasha, are you ready to turn up? Amazing! Birizi Fest inawaka, bro. Hii ni benga ya season. Saturday 9th May kuanzia 6 p.m. Tila Luta. Vasha the place. Naivasha itakuwa moto zaidi ya pasi, mtu wangu. Lineup ni Mambo Biad, Badman Shivo, Tile Brown, Tony Young, MC Gogo. Are you ready to party? DJ Duffy. Alibad ni 1500 peke yake, Advance 2K, VIP 3000 kupitia ticohub.com. Aya, tutanakinya mohoro-inĩ ma thaa 3. Bengi ya Cooperative nĩ bengi ĩrakũrũmbũiya na njĩra ya mwanya, especially we mũhũri wa biacara. We ũngĩkorwo nĩ ũrenda ngombo cia naihenya nĩgetha biacara yaku ndĩkarũgame, gũkũ nĩ kũrĩa ũngĩnengererio ngombo ihenya, na ngombo icio ndũrabatara kuma harĩa ũrĩ tondũ nĩ mbeca ũranengererio thimũ-inĩ yaku. Cooperative Bank mena mũtaratara wa mobile, ciretwo atĩa, tũkuga atĩa, mena Cooperative Bank mobile loans. Yes, nĩ ngombo iria ũranengererio hau thimũ-inĩ yaku, na no nengererio nginyagia ciringi mirioni 2 nĩ ũndũ wa itũmi cia biacara kana nĩ ũndũ wa mabataro marĩa mangĩ wĩnamo, na rũni rũrũ no rwamũkĩre hau hau, ndũkũhinga wĩra, ndũgwĩka atĩa, tondũ nĩ thimũ-inĩ, nĩ hau hau, na mahinda me mothe. Ĩni tũmaũndũ twahũthire. Yes, hihinya thimũ-inĩ yaku *667#, o rĩngĩ ũrahihinya *667#. Nĩ thaa 2. Na ndagĩka 59. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ thirikari ya Kiambu County. Thirikari ya Kiambu County ĩtongoretio nĩ His Excellency Governor Dr. Kimani Wamatangi nĩ ĩkũmenyithia aigithia na aki a manyũmba atĩ mĩako yakĩtwo ĩtarĩ marũa ma waki kũgerera the Physical and Land Use Planning Act 2019 nĩ mũgarũ na watho na nĩ magĩrĩirwo kũhĩtũkia mĩbango na mĩcoro ya mĩako. Aigithia na aki arĩa marĩ na mĩako ĩtarĩ mĩhĩtũkie nĩ mekũmenyithio kuoya kanya gaka gũtwara mĩcoro na mĩbango ya mĩako kũrĩ sub county physical planner nĩguo kũhĩtũkĩrio mbere ya tarĩki 31 Mei. Angĩkorwo nĩ ũrabanga mwako mwerũ nĩ ũkũmenyithio ũhĩtũkĩrio mũcoro na mũbango wa mĩako nĩguo kũmenyerera ũigithia waku. Mĩbango na mĩcoro ya nyũmba cia gũikara ĩikaraga thikũ 7 na ya nyũmba cia wĩra nĩcio commercial thikũ 14 nĩguo kũhĩtũkio. Ndũkarĩhe mũndũ kĩũmbe, marĩhi mothe nĩ kũgerera njĩra cia county cia marĩhi. Mĩako ĩtarĩ mĩhĩtũkie nĩ thirikari nĩ ya kũgia mũigithia na no woerwo ikinya rĩa kĩwatho na ũkinyio igoti-inĩ. Dr. Kimani Wamatangi, making Kiambu greater. Tige. Wa thoko itũ tũhingũrire. Ĩĩ tũhingũrire thoko. Yes, ona ibu nĩyo. Rũcinĩ rwa tene. Ĩni. Ũrainya star 420 hash ũkaingĩra hau ũgakora indo nyingĩ ta solar, mĩtambo ya solar ĩ hau, hena ng'ombe cia grade, hena thimũ smartphone, smart TVs, macini cia gũthambia ngari, na bado no tũrongerera ici ciĩtagwo hydroponics, ici cia kũrĩma. Mĩberethi ĩno ya kũrĩma. Oh. Nĩtũrekĩra. Oh, very good. Oh, yes. Ĩyo nĩ ĩraigĩrĩrwo. Na ũrĩa ũreka no kũhihinya star 420 hash. Indo ici ũgacagũra bei yaku na ũkauga ũkwenda kĩ na gũtirĩ mũndũ ũgũkũria. Star 420 hash. Yes, ũgethurĩra kĩrĩa ũkwenda na ũgacoka ũkoiga kĩndũ kĩu wenda ũgũkĩgũra na mbeca cigana. O rĩngĩ hihinya star 420 hash, star 420 hash. Kuma muciĩ mũnene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayũ ka mũingĩ. Uhuru Kenyatta has a duty like all the rest of us. If things are not going right, he must say so. If he can play a role in assisting us to get good governance, so be it. Na yule ambaye anapatia na vitambulisho na anaitisha ongo, we will deal with him as government. No ti andũ arĩa akũrũ atheri nĩo marathiĩ metha-inĩ ya gũcirĩra, nao Gen Z makarutaga tũwĩra tũrĩa tũnini kũrĩa twa gũtũmwo. Andũ aya twathurire matirĩ ũndũ matwĩkagĩra, tũtirĩ ũndũ twĩkagĩrwo barabara, tũkwamĩte haha tũtirahota gũthiĩ. Ũma wĩigĩrĩrĩku na ũcamba. Ũkĩreherwo nĩ Deakin College of Beauty and Hospitality. Nĩ ceceni yaku ya kĩmerera kameme kayũ ka mũingĩ ngĩkwamũkĩra metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 3 nĩ riũa rĩkĩhiũhia ciande, athuri makĩgeithania ngeithi cia kabũngũ koruo na atumia makĩnyita njĩra marorete mĩgũnda na kuna ngũ. Njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Kĩama kĩa UDA nĩ kĩanĩrĩire gũcenjio kwa mũthenya wa ithurano cia wamũrani mwena wa Ol Kalou kaunti-inĩ ya Nyandarua kuma tarĩki 9 harĩ mũthenya wa Jumamothi nginyagia tarĩki 8 mweri mũthenya wa gatano kiumia-inĩ gĩkĩ. Nĩ ndeto yanĩrĩirwo nĩ bodi ya ithurano ya kĩama gĩkĩ nĩguo kweherera ngucanio iria cingĩyumĩria gatagatĩ-inĩ ga ciama iria ingĩ iria onacio ibangĩte gwĩka ithurano mũthenya ũcio wa Jumamothi. Kĩama kĩu kĩrĩ na ahũranĩri 10 arĩa maranyotera tigiti wa kĩama gĩkĩ mbere ya ithurano nini cia mweri wa 7 cia gũcagũra mũmbunge wa Ol Kalou thutha wa ũrĩa ũrarĩ mũmbunge David Kĩaraho kũhurũka mweri mũthiru. Jimmy wa Muthoni nĩ aratambũrũkia makĩria. Nĩ itua rĩkinyanĩirio thutha wa ahũranĩri a gĩturwa gĩkĩ na kĩama kĩa UDA gũtũngana na bodi ya ithurano ya kĩama gĩkĩ. Because there's another political party which has also intended to do the elections on Saturday, they have made a request to us that we push our elections to Friday. We have communicated that request to the party headquarters and that was granted. So I want to say it categorically clear that the party nominations for UDA in Ol Kalou will be conducted on Friday, the 8th of May 2026. Bodi ĩno ya ithurano ĩgĩtongorio nĩ Jimmy Kahinda na Mary Mutinda maugĩte ithurano ici igatabanio makĩhũthĩra mĩtambo ya kĩrĩu na kuona gatano ga kiumia gĩkĩ nĩ mũthenya wa thukuru gatirĩ mĩhang'o ĩkarũgamio ona ĩmwe ya gĩthomo nĩguo ithurano ikorwo igĩtabanio. So I want to assure our candidates that this is the best gadget ever, and there is no malpractices in it, because these are not the time of ballot papers when we used to stuff boxes, but here the gadget itself, it's going to count itself, and once it closes, no one can open it. Remember, the identification of a polling center is the school, but nothing stops the party conducting an election just beside next. Those options are there. Na ahũranĩri a gĩturwa gĩkĩ makiuga nĩ maiganĩire na itua rĩrĩ rĩerũ nĩguo gũgatabania gĩthurano kĩao mũthenya mwanya, na ciama iria ingĩ onacio igakorwo igĩtabania ithurano cia wamũrani mũthenya wa Jumamothi. Na gĩtũmi kĩnene kĩrĩa kĩratũma twĩyumĩrie na tuge nĩ tũkũrũgama na gĩkĩ kĩama kĩa UDA nĩ tondũ nĩ tũĩ thĩinĩ wa Karau thirikari ĩno nĩ ĩrarĩ na mĩrandi mĩingĩ mũno ĩrĩa tũrenda tũrũmĩrĩre tũrĩ kĩama-inĩ gĩkĩ. Rĩu handũ ha tũtuĩke nĩ tũragũthana na anaya nĩ tũkũrĩtie na twahoya atĩ nomination citũ ciĩkwo mũthenya tofauti nĩgetha tũtigakorwo na ngũĩ. And we are glad, and what we are hoping for is that our supporters will come out in large numbers, come out and let's have a peaceful elections, because without a peaceful elections we will not be able to move Olkalou forward. Handũ-inĩ ha Kameme kayũ ka mũingĩ kuma kaunti ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Jimmy wa Muthoni. Tukiuma mwena wa Nyandarua nĩ atĩ seneta wa kaunti ya Naikuru Tabitha Karanja nĩ okĩrĩire gavana wa kaunti ĩyo Susan Kihika kumana na kĩrĩa augĩte nĩ kũhotoma kwa ũtungata wa ũrigitani thibitarĩ-inĩ nyingĩ cia mũingĩ kaunti-inĩ ĩyo. Wambũgũ wa Gĩthĩnji nĩ aratarĩria. Kwa ihinda rĩa thikũ nini hĩtũku, gavana wa kaunti ya Naikuru Susan Kihika eriga kuga rũhonge rwa SHA rwĩna thirĩ ũtanyihire mirioni 100 cia thibitarĩ wa Naivasha level 4 na ũguo gũcũngĩrĩria kũhotoma kwa ũtungata wa ũrigiti thibitarĩ-inĩ ĩno. No ndeto ĩno nĩ yagĩirwo kene nĩ seneta wa kaunti ĩno Tabitha Karanja akiuga kũhotoma kwa ũtungata wa ũrigiti thibitarĩ-inĩ nyingĩ kaunti-inĩ ĩno gũcũngĩrĩirio nĩ ũrũgamĩrĩri mũru wa kaunti ya Naikuru. Lakini sasa ile shida iko ku documents za kusupport ile pesa wanaitisha hakuna. Her Excellency Governor last year ukiangalia kwa Auditor General report ali collect 1.8 billion kutoka hizi hospitali zetu. Hiyo pesa inaitagwa facility improvement. Kwa hivyo inatakiwa kurudishwa kwa mahospitali. Lakini sasa wakaitoa wakaiweka kwa kaunti ingine ya county government ili sasa hiyo pesa ipiwe. Kama hiyo pesa itumike kama facility improvement fund, ingekuwa hospitali zetu zote ziko na machines zile na ziko na madawa na madaktari wako na kila kitu. Tabitha arĩtio itũra-inĩ rĩa Kĩhotwa Naivasha thutha wa gũcerera mũtumia ũmwe ũrĩa waunĩkire magũrũ make merĩ thutha wa kũrangĩrĩrio thĩ nĩ kĩrĩndĩ rĩrĩa mathiĩte mũcemanio ũrĩa wathaganĩtio nĩ gavana wa kaunti ĩno Susan Kihika mwena wa Naivasha ciumia nini hĩtũku. Tondũ ũyũ nĩ kesi ĩmwe ya andũ arĩa maiguaga mũcemanio wa Her Excellency Governor nĩ ũrokwo makaumĩra tondũ nĩ maramenya kwĩna mbeca ikũheanwo handout 250 na ti kwenda kwao nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa maragerera. Koguo ndĩrenda kwĩra Susan atĩrĩrĩ, nĩ thoni atĩ mbeca iria niĩ ndĩrang'eng'ana kũrehera andũ a Naikuru County na ti mbeca nyinyi, tũraria ũhoro wa billions of shillings, acigarũrĩte igatuĩka atĩ nĩ mbeca cia handout. Mũtumia ũyũ ũrĩa kũrĩkanĩte ta Fatuma Galgalo augĩte ona thengia wake kunĩka magũrũ make merĩ athiĩte mũcemanio wa gavana gũtirĩ abithaa ona ũmwe kuma kaunti ya Naikuru anathiĩ kũmũcerera ona kana kwenda kũmenya kana nĩ ahonire. Kwa hiyo siku nikaenda juu mimi nasikia ni kitu napeanwa na sina kitu. Watoto ndio hawa, sangine wanatoka shule wanalala njaa wana chochote. Handũ-inĩ ha Kameme kayũ ka mũingĩ Naivasha, njĩtagwo Wambũgũ wa Gĩthĩnji. Mũhunjia na mũteti kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Thika Town kaunti-inĩ ya Kiambu David Kariuki Ngarĩ kana Gakuyo arahoya mũingĩ gũkũrana thĩna wa ũnyui wa ndawa cia kũrebia ta mũrimũ, akĩũria mũingĩ kwaga kuoya watho moko-inĩ mao rĩrĩa mbeũ njĩthĩ arĩa magũmĩirwo nĩ thĩna ũcio maregenyũka kĩmĩtugo. Akĩaria harĩ mwena wa Blooms Wempa gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa thutha wa kũhonokia mwanake ũmwe ũgũmĩirwo nĩ thĩna wa ndawa ici cia kũrebia, augĩte kũgũmĩrwo nĩ ndawa ici cia kũrebia na njohi cia ibango ũkoragwo harĩ mũrimũ na mũndũ nĩ agĩrĩire gũthaitĩrwo. Na nĩ ngwenda kwĩra andũ public atĩ wona mũndũ ũranyua ndawa cia kũrebia na bangi, ũmenye atĩ mũndũ ũcio nĩ mũrwaru. Na nĩ ngwenda kwarĩria andũ ndĩmere mũtigatĩki ikinya rĩa rĩhe rĩa kũjudge ciana icio atĩ tondũ nĩ cirarũa, atĩ tondũ nĩ cieka ũndũ fulani. Na njokerie andũ a kũrĩa Brooms harĩa Proto, mwena wa Maragwa. Andũ acio nĩ ndĩramakorire na kĩmwana kĩmwe kĩretagwo John, kĩrarĩ kĩmwana kĩnyuĩte ndawa cia kũrebia na nĩ kĩrarĩ hatĩka-inĩ ya gũkorwo nĩ kĩarũa mbara, kĩrahũra andũ na andũ nĩ marakĩoire ikinya rĩa gũkĩhũrwo nakĩo. Nĩ ndĩrathiĩ hau na nĩ ndĩrakenire mũno tondũ anake acio na athuri arĩa mararĩ hau mararĩ arakaru mũno, na ndĩrarĩria athuri acio na maranengera mwana ũcio na ndĩramũtwara borithi, na ndagĩka-inĩ ĩno rĩ arahingũrwo thitango cia assault nĩ tondũ kaba mwana hĩndĩ ĩngĩ e borithi gũkĩra e raia-inĩ. Gakuyo acakaĩte nĩ ũrĩa ũnyui wa ndawa cia kũrebia ũtigĩte mĩciĩ mĩingĩ na kĩrĩro na makĩria gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya. Rĩu akĩũria atongoria kũingĩrĩra nĩguo gũthara mbeũ njĩthĩ kuma ũgwati-inĩ ũyũ. Ĩtĩkĩrai kuoya mwana ta ũcio mũgatwara thibitarĩ, rehabilitation centers, ciana icio nĩ itwarwo rehabilitation center, mwana ũcio nĩ atwarwo borithi, tondũ atwarwo borithi nĩ ahonokio. Nĩ ngũthaitha atongoria aitũ mamenye kũrĩ na kĩndũ gĩtagwo human capital, na nĩyo tũraruse kũgera kũrĩ ndawa cia kũrebia. Menye mũndũ ũnyuĩte njohi ĩrĩa njega ta ĩrĩa tũraheirwo nĩ igoti ya Mũratina kana Ndathimi, mũndũ ũcio rũcinĩ akoragwo e mũrĩũku na agathiĩ wĩra. No mũndũ ũranyua ndawa cia kũrebia ndarĩũkagwo nginya rũcinĩ, athiaga na mbere na gũkorwo arĩ mũrĩu, koguo ndakoragwo akĩrehe umithio thĩinĩ wa gwaka bũrũri. Na ũcio nĩ mũthia wa mohoro ma thaa 3. Mohoro mangĩ nĩ megũgũkinyĩra wona ciehanda thaa 4. Njĩtagwo Mwaura wa Wanjikũ. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayũ ka mũingĩ. Wareherwo nĩ Deacon College of Beauty and Hospitality. Deacon College nĩ manyitanĩre na international NGOs kũrĩa marahe arutwo 50% sponsorship na mũrutwo arĩkia mathomo agetherwo attachment na wĩra. Mũciari hiũka campus ĩrĩ hakuhĩ nawe ta Limuru, Ruiru, Juja, Nakuru, Nyeri, Kiambu na Githurai, kana mahũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 0720 160 640. Deacon College, training beyond the obvious. Training beyond the obvious. Kameme. Arahũka rũcinĩ thinacara nginya thaa 4. Arahũka nĩ gwĩkĩra ngia ya gũthathaũra magathĩti, Mĩkwekwe. ũteti, wonjoria. Kameme. Kameme kayũ ka mũingĩ, tuko chonjo rũcinĩ thinacara nginya thaa 4. Arahũka, don't miss out. Onekana ta waikara Ngai no woko. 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 Ene woko Ngai wakwa, Ngai wakwa no woko. Onekana ta waikara Ngai no woko. Ene woko Ngai wakwa, Ngai wakwa no woko. Onekana ta waikara Ngai no woko. nũgoka. Rũgendo rũritũ nĩnjũĩ nũgoka. Onĩikana ta waikara Ngai nũgoka. Rũgendo rũritũ nĩnjũĩ nũgoka. Onĩikana ta waikara Ngai nũgoka. Gũeterera tondũ nĩnjũĩ nũgoka. Onĩikana ta waikara Ngai nũgoka. Gũeterera tondũ nĩnjũĩ nũgoka. Onĩikana ta waikara Ngai nũgoka. Gũkirĩrĩria mũno Ngai wakwa nĩũgoka. Onĩikana ta waikara Ngai nũgoka. Gũkirĩrĩria mũno Ngai wakwa nĩũgoka. Onĩikana ta waikara Ngai nũgoka. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa nũgũka. Onĩikana ta waikara Ngai nũgũka. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa nũgũka. Onĩikana ta waikara Ngai nũgũka. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa nũgũka. Onĩikana ta waikara Ngai nũgũka. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa nũgũka. Onĩikana ta waikara Ngai nũgũka. Aya, rwĩmbo rũthaka mũno rũinĩtwo nĩ Apostle Ibu mwenyewe. Ĩrĩ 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 Ngai ona waikaranie nĩ njũĩ no ona woneka kawikarĩte nĩ njũĩ no ũgoka. Ona ndetwo Baramu. Actually tũtiga nĩ ngũka hau tondũ rĩ ndĩraiguire kaũndũ kau ngĩrigwo ĩ ndungata ya Ngai maũndũ nĩ maingĩ. Actually rĩu ka maũndũ marĩ bana tondũ ndonire mbere ũkĩhoyanĩra ngĩcoka rĩu ningĩ ngĩigua nga rĩu ningĩ nĩ wetwo ũguo no nĩ tũgũka hau. Asante. Twĩ haha gũ surprise Ngai. Twĩ hau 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 nĩho tũrĩ. Atĩ surprise. Atĩrĩrĩ, reke tũcoke hau. Mahoya waiga matiabangĩtwo maya ma thingira wa iregi. Aca macio marĩ maombi ya dharura. Marĩ mahoya agent. Mahoya agent. Na marĩa mwabangĩte nĩ marĩa ma Murang'a na ũroiga nĩ ma Murang'a mahanaga ta marenda gũthatio. Exactly, nĩ ma Murang'a mahanaga ta mekwenda gũthatio. Okay. Either andũ arĩa mabangaga mahoya Murang'a matiahotire ku come up to a common ground na akũrinũ othe Kenya ng'ima. Tondũ akũrinũ nĩ aingĩ gũkĩra a Murang'a County. Okay, okay, sure. So it is either marahũrire mũndũ wa kũrũgamĩrĩra maũndũ ma gĩkũrinũ Murang'a County na makĩmũhe mũthĩgi wa Murang'a County magĩkĩaga Ti wa gũ-consider national, ti eh? wa national. Okay, okay. Right? It is good to note that kana angĩkorwo marĩ na wĩrĩgĩrĩro atĩ nĩ wa national o nao matiĩkire wega. Okay. Koguo nona haha nĩ hagĩa na maũndũ meho rĩu mahana ta mendaga gwĩkĩka maũndũ maikarĩte ũguo. Nĩwona kĩũndũ gĩikarĩte ũguo gĩtiramenyeka wega. Gĩtiramenyeka wega. Yes, yes. No rĩu arĩa matũmire rĩu ũhoro ũcio ũthũke mũno ĩ, andũ arĩa Murang'a mangĩahenire mũthĩgi wao, ona menda kũheana 10 nĩ maheane. Okay. Na ũhoro ũcio ĩ, ũrĩke. Mathiĩ Kiambu, maheane mũthĩgi. Okay. Mathiĩ Nyĩrĩ, maheane. Mathiĩ Naikuru, maheane. Marĩkia rĩ, magagĩcagũra mũndũ ũmwe. Oh, yes. Overall. Overall, Okay, wakuga okay. atĩrĩrĩ, maũndũ-inĩ megiĩ ithuĩ na thirikari rĩ, ũyũ nĩwe. Okay. Ũyũ nĩwe twamũra. Ũyũ nĩwe twamũra na cabinet yake nĩ ĩno. Sure. Koguo mũno mwana wa mũkũrinũ rĩ, ndakaingatwo thukuru nĩ tondũ wa gũkorwo ena kĩremba. That, is that okay? Sure. Mwana wa mũkũrinũ rĩ, ndagũthiĩ Atuĩke marginalized, kana mũndũ o wothe mũkũrinũ atuĩke marginalized, ndekwandĩkwo wĩra thirikari-inĩ. Tondũ wa kĩ ndekwandĩkwo wĩra kwa jeshi? Tondũ wa kĩre acio nĩo mangĩtetera a different function na athuri aitũ. No na tukiuga muteterwo kwa jeshi no mwandĩkwo na kĩremba kweri? Ah, nĩ tũbatiĩ ona jeshi kuga, "Yeah, skill skill iko laini katika namba ya kutambaliza." Cumarĩ ndũkuoneka wĩhithĩ mũtware mĩtware. No, rĩu andũ arĩa rĩu mabatiĩ gwĩtwo nĩkĩo rĩu gũbatiĩ gũkorwo kwĩna gĩtengo thĩinĩ wa jeshi kĩa kũrinwo atheri, nĩgetha gũgĩthiĩ cumarĩ magathiĩ magathioma. Hiva skill station Amina Rabi, kuna siri ndani ya vita cumarĩ no kũra magatheria gĩthaka thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho. Rĩu mũgĩũka na hundũkire. Nĩ matheririe. Nĩ matheririe. By the way, actually nginya bunge nĩ gũbatiĩ gũkorwo kwĩna gĩtĩ kĩa nomination ya roti. Bunge ĩkaheana itĩ ithatũ, nĩ ũndũ akũrinũ tũkoragwo na maũndũ matatũ rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Okay, ĩgũikara harĩ na mũmbunge ũmwe warĩ wa Kinangop, mũtumia wetagwo, ndirikana rĩtwa rĩake, no warĩ wa Kinangop North. Ona thaa ici twĩna ũmwe wa Runyenjes. Wa Runyenjes. Nĩ tũbatiĩ thirikari ĩmenye ũrĩa gwĩka itĩ Hakorwo ithatũ nomination. Nĩ ũndũ wa hi na Ivasq Amina nĩkĩ finance bill nĩkĩ mwathani rĩu mbia mũhagũre Gachagua witũ. Haleluya, ni nini maneno hii ithithimũka rĩa mbere na rĩa kerĩ na rĩa gatatũ mbirũ ĩyo gateanĩrio. Ngũcokio haha rĩu rĩ, we nĩ wetĩtwo mahoya maya ma thingira wa iregi, tokorwo kũrĩ andũ mareciria, mbere nĩ wetĩtwo? Niĩ nĩ ndetĩtwo. Na ndahũrirwo thimũ mũthenya wa Wednesday nĩ mũthuri ngũtĩĩa mũno, tondũ nĩ my boss, na ona ũmũthĩ nĩ ndĩmũtĩĩte na nĩ ngũtũra ndĩmũtĩĩte. No nĩ ndamwĩrire ndikũhota gũka tondũ ndĩna igongona mũthenya wa Sunday na ndingĩrĩtĩria na Wednesday. Na ĩyo nĩyo wisdom ĩrĩa Ngai aheire kũmwĩra nĩgetha tũremain na gĩtĩo gĩakwa nake. Hĩndĩ ĩyo ũretwo nĩ rĩ? Hĩndĩ ĩyo ndĩretwo nĩ mũthenya wa Wednesday. Hĩndĩ ĩyo ndĩretwo nĩ mũthenya wa Wednesday, but nĩ tondũ wa gĩtĩo kĩrĩa niĩ ndĩmũigĩire rĩ, I will not disclose the name. Okay, sure. No nĩ nderĩtwo kwĩna gĩthomo, so niĩ nĩ ndamenyaga Wednesday. Ndahũrirwo thimũ Wednesday ngĩrwo Sunday kwĩna gĩthomo na kũngĩhoteka rehe marĩtwa ma andũ igana ũna, ma andũ igana ũna, na nĩ kũrĩ na ngundi ya nda. Oh, atinga tũgũkahũa ngundi ya nda, tondũ ngundi ya nda na ndĩraigua nĩ mwakĩhũrirwo njega. Amwe mahũrirwo ngundi, amwe makĩhũrwo ikobi. Nda icio itĩigananirio. Kwarĩ na nda. Kwarĩ na nda cia ũtambi. Okay, no ndwakĩhotire gũgĩthiĩ? Aca, niĩ ndiakĩhotire. Kana nĩ Gũthiĩ. Tondũ kũndũ kwĩ andũ mangĩciria ona mũra mũkoretwo na ũregani mũnene, nĩ tondũ hihi mũtiagĩthire, tondũ no ũkorwo ndwagĩthire, no ũkorwo nĩkĩo mũkĩrĩ na maũndũ maya ma arĩa maroneka kaĩ mataiyũkirie ũndũ ũcio. Actually, niĩ ndikwaria ũhoro wa andũ acio angĩ tondũ ndiũĩ mũrũgamo wao. Niĩ ngwaria ũhoro wakwa. Ndaregire gũthiĩ State House nĩ tondũ wa maũndũ merĩ kana matatũ marĩa ngũgũtarĩria ũmũthĩ. Ngai nĩ arĩ order na Ngai nĩ arĩ gĩtĩo. Mahoya marĩa matwanathiĩ kũrĩa mbere rĩ, tũhingaga makanitha maitũ, yes, tũgathiĩ tũgakombora kĩwanja, tondũ Ngai itũ nĩ thĩni mũno, ndĩhotete gũtwakĩra kanitha ũngĩthomwo nĩ akũrinũ othe. Ĩyo nĩ hinyĩrĩri, ĩyo nĩ hinyĩrĩrĩku, nĩ hinyĩrĩrĩku Ngai ĩno. Ĩno rĩu rĩ, tũthiaga tũgakomborerwo. Ĩyo in fact ithuĩ tũkomboraga. Ĩĩ. Ĩĩ, nĩ tũgũka hau tũkarĩhĩrwo nĩ mũndũ ta mheshimiwa Thuo kana thirikari ĩkadonate, ĩkarĩha kĩwanja, ithuothe tũgathiĩ kĩwanja. Sawa. Mũthamaki rĩ, tondũ nĩ egũka na atĩĩte Ngai witũ rĩ, akauma State House, barabara ciothe ikahingwo, na ũnene wa thirikari ũgoka ũkahoerwo. No nĩ kũrĩ na mahĩtia mekĩkire gĩthomo gĩa 2016, 2017, no na ngwambĩrĩria na gĩa 2016 gatonye. Na ũthikĩrĩrie wega haha. Kanitha-rĩ, ndũbatiĩ gũkorwo ũkĩegemea mwena ũmwe wa gĩciaca. Ehe, ehe. Right, koguo kũngĩkorwo 2016 nĩ kwarĩ na mahoya, gwabatiĩ opposition ĩtwo with an official invitation, tondũ matinoka kuga mũrengo wao nĩ ũrĩkũ. Moka onao gũthaithanĩrĩrwo Ngai, tondũ kĩrĩa marũagĩrĩra nĩ kĩhoto kĩa Mũkenya. Gwabatiĩ gwĩtwo honge cia gĩthirikari, na haha nĩ ngũrũnga na rũngĩke wega biũ, nĩ tondũ andũ matigecirie ndoka haha kwaria ĩ, tondũ hena mwena ndĩregemea wa gĩsiasa. Niĩ ndĩrarũgamĩra mwena wa order ya Ngai. Mũndũ o wothe ũrauga one term nĩ wa Ngai, mũndũ o wothe ũrauga two term nĩ wa Ngai. Rĩu niĩ ndĩ mwena wa God, all term. All term. All term. Mwanasiasa oka wa one term, ngamũnyita guoko, ngamũhoera. Mwanasiasa woka wa two term, ngamũnyita guoko, ngamũhoera. Niĩ wĩra wakwa nĩ kũhoya Ngai ahingie. Nĩguo. So mahoya maya ma 2016 mahandire ta megemerwo mũno na kũrũgama na thirikari, na makauga, "We work with the government of the day." Church, we don't work with the government of the day. We pray for the government of the day, not working. You cannot work with the government. We pray for the government ĩrĩa ĩ wathani-inĩ. Ĩrĩa ĩ wathani-inĩ, but we don't work. Church cannot work with the government. Icio nĩ thirikari igĩrĩ itakaiguithania nginya tene na tene, na nĩkĩo ciaruta wĩra hamwe gũthũkaga. Kanitha ndũngĩruta wĩra na thirikari. Tondũ nĩ ũkũremwo kũrũnga thirikari. Yes, there are three governments. Government one is the government of heaven, government two is the government of Satan, government three is the government of man. Wanyita? Koguo kanitha-rĩ, ũrũgamagĩra ũthamaki wa Ngai. Ndũngĩruta wĩra hamwe, no nĩ ũtĩaine. Nĩkĩo hĩndĩ ĩrĩa thirikari yathũkia maũndũ, kanitha nĩ ũbatiĩ ũrũgame. Kanitha ũbatiĩ ũrũgame, ũkamwĩra, "Thirikari nĩ mũhĩtĩtie." Tondũ nĩkĩ? Hĩndĩ ĩrĩa thirikari ĩno yaingĩririo thamaki-inĩ rĩ, marĩkia kwĩhĩta rĩ, ndĩ mũthĩnjĩri warũgamire akĩmahoera. Ũguo nĩguo transition ya ũthĩnjĩri no thamaki ũrutaga wĩra. O ta ũrĩa waturirie maru we president ngĩkũhoera, ũguo nĩ ta kuga ndigakũinamĩrĩra, we nĩwe ũrĩnyinamagĩrĩra. Order ĩyo nĩ order ya Ngai. Arora nginya kũrĩa guothe manehĩtithio, marĩkia kwĩhĩta, "I so and so do solemnly swear I shall protect," na we nĩ ũramenya ndũga protect. Ndũramenya we wehĩta na Ngai, wehĩta na Ngai rĩ. Na nĩkĩo gĩtũmaga wanasiasa aingĩ na mbere nene makuaga ikuũ cia thoni. Ĩ nĩ ũĩ ti ũngai ũtungatĩre andũ a bũrũri wa Kenya, ũcoke ũkue gĩkuũ gĩa gĩconoko. Nĩ kũmaanisha ũtongoria-inĩ waku wĩ ũndũ wahĩtĩirie Ngai. Wakĩrĩkia kwĩhĩta na thirikari na constitution na Bibilia, ũturagia maru, mũthĩnjĩri akarũgama wobici-inĩ ya Ngai, aga confirm na agakũhoera. Ũguo nĩ ta kuga atĩrĩrĩ, we mũmbunge ũngĩgeka ũru rĩ, mũthĩnjĩri ena authority ya kuma kwĩ Ngai, either agũbute wĩra. Egũbuta atĩa? Samueli akĩrĩ we ararũmũra Saũlũ, akamũitĩrĩria maguta magũtuĩka mũthamaki. Athiĩ ekaurwo, akamwĩra Ngai nĩ akũrega. Sure, okay, nĩ ndona rĩu. Ithuĩ athĩnjĩri tũkoragwo na hinya wa gũbuta nginya thamaki. Ithuĩ gũtirĩ na mũndũ ũranumire. Ĩĩ, ndaiguire kaĩ. Ũcio rĩu nĩ ndĩramũbutire. Ona gĩtĩ kĩu nĩ akamenya niĩ ndirĩ ndungata ya Ngai, nĩ akamenya ndĩ Baramu. Kĩu aretha ona, I swear before God, niĩ ndĩ mũthĩnjĩri, ndirĩ mwana siasa. Ithuĩ ndĩranjĩtirie ũguo, nĩ ahorere ona kĩu ndakwĩrĩra haha. No araugĩte oya kĩrathimo wamũrathimĩte mbere. Oya kĩrathimo ndamũrathimĩte mbere. Rĩu nĩ wakanja kĩu kĩa mbere kĩrathimo. Ndinagĩkanja ĩ, no ndeterwo Baramu kĩ nĩ kũmwĩra haha nĩ wahĩtia. Ngoro yake yaiguithĩka atĩrĩ, ndibatiĩ niĩ gũkanio ũndũ, ndibatiĩ kwĩrwo nĩ ndahĩtia. Hau nĩho ndĩretĩirwo Baramu. Baramu nĩ kwĩrwo atĩrĩrĩ, wĩ mũnabii wa maheni. Baramu nĩ kwĩrwo atĩrĩrĩ, Arĩ mũrumani. Arĩ mũrumani. Niĩ nĩ gũkania ndagũkanirie, ti gũkũruma ndakũrumire. Kiugo kĩu Baramu wetanire ũtahera. Utajua mimi ni commander. Okay. Koguo nĩ wakĩremwo nĩ gũthiĩ State House, no nĩ Ti kũremwo ndaremwo, nĩ nĩ kũrega. Nĩ kũrega. Nĩ kũrega ndarega. Niĩ ndingĩtuĩka Waiga nĩ ũndũ wa order. Ĩĩ, nĩ ũndũ wa order ya Ngai. Ndingĩtuĩka ũmwe wa andũ a gũsurprise Ngai. He no nĩ amagĩthire kũu. He ona Apostle Ibu, oh. He. Tũgũgĩcemania nake acoka Kayore. Kanitha ĩkĩhingwo andũ Kanitha magĩthiĩ. ĩkĩhingwo. Okay. So hau nĩho waiguire hatirathiĩ wega. Hau nĩho ndaiguire hatirathiĩ wega. Okay. Tondũ gwekĩkire kĩndũ gĩtagwo spiritual error. Spiritual error nĩ atĩ nĩma ndini yanyu ndĩkinyĩte handũ ha gwaka kĩgomano kĩa kũhũnda andũ anyu othe. Okay. Na ũndũ wa gĩtũmi kĩu mũkomboraga kĩharo. Inyuĩ mũkauma kanitha mũgathiĩ kĩharo. Mũtongoria wa thirikari ũkauma State House ũgoka kĩharo. Okay. Mũgakĩhoera gĩgatuĩka nyũmba ya Ngai, Ngai agoka. Gĩgatuĩka handũ hamũre. Okay. No hĩndĩ ĩyo mweka spiritual error number one. Spiritual error number one, mwahinga makanitha, mwakora mũthamaki kũrĩa aikaraga gwake mũthenya wa kiumia, na nĩ ithuĩ tũinaga gĩbungo kĩa rwĩmbo gatonya tũ nĩ ũkĩũĩ, nĩ mwega mũthenya wa kiumia, ngengere ĩgĩtana, njũkĩre thiĩ na andũ akwa othe, tũkahoe na tũgathe Ngai, ũkai tũthiĩ tũmũgathe Ngai witũ nyũmba-inĩ yake, ngoro yakwa nĩkenaga mũno. Ngai nĩ ũngano wa andũ a Ngai. Rĩu ũngano ũcio Koguo andũ cirika matangĩkĩhotire gũthiĩ State House nĩ kuga matiagĩthire kanitha. Ona ciana mũthenya ũcio wa Sunday itakĩhoirwo. Oh. No nĩ gwagĩthio all the same. Nĩ gwagĩthio. So spiritual error number one nĩ kũhinga makanitha mũgathiĩ State House. Okay. State House ti nyũmba ya Ngai. State House ti kanitha. State House nĩ gũtirĩ State House Fellowship Church. Ngigua gwakĩrwo kanitha kũu. Nĩ chapel. Oh. Nĩ kahoero, nĩ ihoero rĩa andũ arĩa marutaga wĩra kũu State House. Tondũ nĩ tondũ wa responsibility ciao rĩngĩ matingĩũka, matingiuma na nja. Sure, That is a prayer room. Right? Sure. No State House ti kĩgongona kĩa Ngai. Na ngĩũria kĩũria gĩkĩ, mbona president ndarĩ eta andũ a Catholic mũthenya wa Sunday mathiĩ mageke mitha State House mũthenya wa Sunday? Abatara Ngai yao, abatara kũrongorerio Ngai yao rĩ, aumaga State House na ũnene wothe agekĩra njamu nginya kũrĩa marĩ. Are you understanding? President nĩ mũrata wa Bishop Moi wa Jesus Winner. Enda gũthiĩ kũhoerwo mũthenya ũrĩa mũthĩnjĩri ũcio wa Ngai arutaga igongona, akriĩtaga njamu hĩndĩ arathiĩte kũheana mirioni 20 andũ marogo, arathire kũu we mwene aratĩĩa Ngai. So maũndũ nĩ merĩ, either president ndatĩĩte kĩgongona kĩa mũgĩkũyũ gĩtagwo gĩa gĩkĩ gitũ kĩa ũgĩkũyũ na kĩa mũroti to no kĩa ũgĩkũyũ, kana nĩ inyuĩ mwaingĩririe president tamaa-inĩ cianyu. Akorwo nĩo merire president ake. Ĩni. Kwĩna ngũri tũrenda gũkunĩka haha. Na nĩ we nĩ ithuĩ tũrĩ andũ a gũkũ. Na magĩbanga na andũ ake. Ona nĩ ũhũthũ ũkorwo na president kwĩrorirwo. Akorwo ndoĩ. Akorwo nake ndoĩ. Nĩ gũbanga, nĩ ũhũthũ. Ndĩrakwĩra maũndũ maigana. Either angĩkorwo nĩ president weta akũrinũ othe, president owe wauma State House athiĩ Naikuru. Kaĩ angĩgĩkorwo atwendete atĩa ĩ gũkĩra mũgathe Uhuru ĩ, ũrĩa nĩ ithe wanyitĩra gĩthomo gĩa gĩkũrinũ ĩ, na gũtirĩ hĩndĩ etire akũrinũ Sunday. Kaĩ mũthuri ũyũ agĩkorwo na wendo mũingĩ mũno atĩa kũrĩ akũrinũ? Koguo thĩna wanyu nĩ gwĩtwo Sunday. Thĩna waku, witũ, thĩna waku. wakwa ni as a person na mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa Ngai amũrĩte na akarahũra ihinda-inĩ rĩrĩ, ndũngĩhinga kanitha Sunday ũthiĩ State House. Okay. Nĩ gwagĩcokire gũkiumĩra maũndũ mega kũndũ kũu, tondũ ndĩraigua nĩ mũrakĩheirwo mũgũnda. Nĩ maraheirwo, ũkahũthagĩra ũguo. We ndũretara ũmwe wa kũheo mũgũnda, tamba ũnyitĩrĩre hau, tamba ũnyitĩrĩre o hau. Nĩgetha ũtwĩre, ũgũkĩrega ng'ũndũ atĩa? Ingia ndani ya soko. Njĩtagwo Phyllis Wandia Kariũki. Ndĩragũrire gas cooker. Ndawĩiguire Kameme FM. Show ya mzima mzima Saturday hwainĩ. Ndahihinyire star 292 hash makĩndehera option, ngĩthiĩ option 5 makĩnjĩtia pin, ngĩrengwo 59 bob. Ndikoretwo ndĩna gas cooker. Bata wa gas cooker ĩkoragwo ĩrĩ njega tondũ nĩ ũkũhota kũruga iruga inene wĩna gas cooker. Soko Murwa nĩ njega na nĩ yahotithirie kũgũra gas cooker na ciringi 59. Koguo mũthiĩ na mbere gũthikĩrĩria Kameme. Upgrade riko rĩaku na gas cooker na thogora ũrĩa mũnini mũno ũtarĩ waiguĩka. Ingĩra thĩinĩ wa thoko o rĩu. Nĩ ũhũthũ, hihinya star 292 hash wĩcagũrĩre kĩrĩa ũkwenda ũcoke wĩkĩre pin yaku. Soko Murwa, Kila kitu kwa bei yako. We mwathani honokia na rĩtwa rĩaku na ũndeithũre na hinya waku ndakwama. Thikĩrĩria ciugo cia kanua gakwa na ũigue ihoya rĩakwa, na niĩ nĩndĩkũrutagĩra igongona ngenete ngĩcokia ngatho nĩ wega waku. Nĩguo gwĩkĩra mwathani wakwa ta rũgambi rwa thimũ yaku, hihinya star 860 star 377 hash. Thirikari ya Kiambu County ĩtongoretio nĩ His Excellency Dr. Kimani Wamatangi nĩ ĩramenyithia ene ng'ũndũ na mburoti atĩ nĩ ĩraheana 100% waiver harĩ interest na ndũcũ kumana na marĩhi marĩa matarĩhĩtwo. Na oho arĩa marĩ na mĩako yakĩtwo ĩtarĩ na marũa ma waki nĩ mũgarũ na watho na nĩ magĩrĩirwo kũhetũkithia mĩbango na mĩcoro ya mĩako mbere ya tarĩki 31 mweri wa ĩtano. Kũmenya maingĩ megiĩ thirikari ya Kiambu County ikĩra mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ. Nĩ thaa 3 na ndagĩka 35. Kameme kayũ ka mũingĩ. Kameme. Tũkĩgacĩrithia ndũgũ itũ ona mũno makĩria. Na rĩu no twamũkĩre wega Sagana. 101.0 FM. Mutambo ukimenyithio ni Wezesha Biashara na Absa Bank. Ndugetikire gukwama ni undu wa kwaga mbeca cia kwandandura biashara yaku. Wezesha Biashara na Absa Business Banking, utungata uria uratigirira ati we muhuri wa biashara ni wamukira asset financing gukuhotithia kugura indo iria ubataire wira-ini waku, indo ta ngari cia gukua mirigo, turagita twa kurima, ona macini cia kuhuthika factory-ini yaku. Cerera ruhonge rwa Absa ruria rugukuhiriirie waranirie na ataramu na wamukire motaro megie asset financing. Absa, your story matters. Mawatho na mitaratara kuhuthika. Absa Bank Kenya PLC is regulated by the Central Bank of Kenya. Ikuthũkĩro rĩa ndeto, itherũkĩro rĩa ndeto, wĩgiritanie na Kameme gĩtete kĩa wega. Wenda thayũ Kameme ndeto nginyanĩru na kayũ ka mũingĩ. Aya, ithuĩ aya nĩ twacokereria na o rĩngĩ. Thengio Nyaga wa Donax Surveys, thengio mũndũ wĩtagwo Chathi wa kuma kũrĩa Bwani, nĩ mwendia wa iria onake araiga mĩtambo. Nĩ andũ aingĩ. Thank you. Mũgũnda mũtiakĩheo. Waiga nĩkĩ ndũretara hau? Ndaga gwĩtara hau nĩ tondũ wa rĩrĩ, the first president of the Republic of Kenya nĩ endete akũrinũ mũno na akĩmahe mũgũnda na akĩmahe handũ ha ihoero. Na haha handũ itegũkwĩra nĩ ha. Waiga nĩ o gũkũ Nairobi. O gũkũ Nairobi. Handũ itegũkwĩra nĩ ha. Rĩu mũgũnda ũcio rĩ, wegairwo ũgĩtuĩka nĩ kanitha wa mũndũ, ti kanitha wa andũ. Ũcio waheanĩtwo. Ũcio waheanĩtwo. Nĩ wegwatĩirwo. Nĩ wegwatĩirwo ũgĩkĩheo rĩtwa rĩa kanitha mũna. Oh, specific. Specific. Hena rĩtwa wĩtagwo kanitha ũcio na nĩ ũrĩa andũ makoragwo na ũguo. But this is the history ĩrĩa ũtangĩcenjia, tondũ mũndũ ũrĩa warĩ mũrori wa ũndũ ũcio nĩoĩ waheanwo wĩ mũgũnda wa akũrinũ nĩ ũndũ wa wisdom yake kana wara wake, akĩũtua rĩu kanitha wake. Ndikuga mũno ĩ, no ciana ciake rĩ, ciana ciake nĩ cionanagia atĩ mũthuri ũyũ mũthĩnjĩri he ũndũ ekire, tondũ ciana cia thĩnjĩri itiĩitaga. Oh. Yes, githĩ ndiakwĩrĩte harĩ na mũkanda warekereirio. No njĩrire harĩa tũkĩambĩrĩria. Exactly. Na ũguo nĩguo gũkarigia na mũgũnda ũyũ wĩ haha. Mũgũnda ũyũ waheanwo rĩ, thĩna ũrokĩra ha? Thĩna ũrokĩra rĩrĩ, apart from location, tondũ ndaigua apart from location, ona location ithuĩ tũrĩ andũ a kĩroho, ithuĩ tũhoyagĩra central, tũtingĩthiĩ kamba-inĩ mũndũ wa Ngai. Tiga kuga atĩ location. Sisi ni Wakikuyu. Ithuĩ ta Ngai wa arĩa me mũthikĩrĩria wĩ igũrũ, ithuĩ ona tũtikoragwo na mahoya ma gĩthũngũ. Nĩ ona ingĩgehe tũhoere president ona hoere kĩgomano gĩa bũrũri, ndeta na igũrũ korwo we Ngai rona Jesũ mwathani witũ, tondũ ũguo nĩguo ĩyo nĩyo network itũ. Rĩu tũgathiĩ gwĩtanaga ikamba-inĩ, ndeta na igũrũ ũgacioga waciata ngumi cia ikamba-inĩ koria nĩ acio nĩ nĩkĩ. That is ĩyo nĩ rera. Hau hatirĩ order ya Ngai. Nĩwaigua? Okay, okay. Hatirĩ order. Tondũ president, former president Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ aheanĩte mũgũnda wa gwakwo kanitha na kĩgomano gĩa Kũrinũ rĩ, ngũiyĩre thiĩ kũrĩa aheanĩte? Aheanĩte Naivasha. O nĩ mũhe Uhuru mũgũnda mũhete Naivasha. Uhuru mũgũnda ũrĩa aheanĩte, aheanĩte Naivasha. Ũrĩ oho? Ainũriwe nini nĩ atĩ ũtangĩka angĩkorwo wĩho rĩngĩ wĩ maratathi-inĩ. Ĩĩ, na ũmenye andũ aya nĩ very funny. Anyway, nĩ kũrĩ na ngurubu, nĩ kũrĩ na kambuni ĩngĩ yahingũrirwo rĩu tiga Ngesasa, ĩgetwo Ũkiuga Ngesaka. andũ aya ũraminia? Si wenye walikuwa wanaongoza hii maneno? Oh. Yes, o ene rĩ, magĩkorwo nao matiumĩranĩtie ngoro. Ũmwe akĩũhĩga gũkĩra arĩa angĩ, agĩthiĩ akĩrĩgĩsta kambuni ĩngĩ ĩretĩka ta Ngesasa, no ĩrarigia na double CA. Oh. Koguo mũgũnda ũcio ũkĩrigia na mũndũ kĩũmbe kana bamĩrĩ ĩna. Ũcio wa Naivasha. Rĩu rĩ, nĩ kũritũ mũno mũndũ ha Ngai. Nĩ kũritũ. Ndona kaĩ kũritũ. Githĩ ndona gũkũritũha? Ndona kũritũ. Rĩu rĩ, mũgũnda ũyũ waheanwo na haha rĩ, ũcio waheanĩtwo hĩndĩ ya Uhuru. Ona ũyũ wa gũkũ kĩrĩa? Ĩni, ona ũyũ wĩ haha, na duru za kuaminika zinasema kuwa ni president mwenye ako saa hii alipeana akiwa deputy president. Okay. Lakini kwa sababu hakukukuwa kuna masikizano gatagatĩ ka mũgathe na mũgathe wa ihinda rĩrĩ, ikakanyangiwa. O waheanĩtwo tene? Yes. Oh, no gũkĩgĩa na ngucanio icio Ĩni, ciarĩ ho. nĩkĩo ũiguaga andũ amwe makiuga waheanĩtwo hĩndĩ ya Uhuru. Okay. Nĩwanyita? So hĩndĩ ya Uhuru kwaheanĩtwo mĩgũnda ĩrĩ, ũmwe wa Naivasha na ũmwe ũcio wa Mavoko, na nĩ Uhuru waheanire. But rĩu insiders makauga atĩ ũyũ wa Mavoko rĩ, nĩ the deputy president by then, who is now the president, no wa Naivasha rĩ, nĩ waũ? Oh, wa Uhuru. Okay, I get. Koguo wa Naivasha waheanĩtwo nĩ Uhuru, ũyũ waheanĩtwo nĩ deputy Nĩ president. deputy president. Koguo arokire gũkindĩra kĩrĩa arokire aheanĩte. gũkindĩra kĩrĩa aheanĩte. No na akindĩrĩte kĩrĩa aheanĩte rĩ, this Ngesasa, kana tondũ rĩu kwĩna Ngesaka, na then gũkũ kũraheanirwo rĩ, mahoya macio marandĩkirwo anga nĩ Akũrinũ Israel, hena karĩtwa. So that one tells you this is another fraternity. O twakũrinũ rĩu ningĩ. Ĩĩ, o nginya hĩndĩ ĩrĩa gũgacenjia gĩkũrinũ gĩtige gũtuĩka nĩ ya company, mũregister an umbrella body that mũndũ gĩkũrinũ gĩothe nĩ gĩgatuĩka na ownership, no mũgũnda ũcio ũkarigia nĩ arĩa mararĩ kũu kana So, makanitha so mao. ona ũyũ ũraheanirwo wandĩkĩtwo Yes. andũ specific kana Ũkĩandĩkĩtwo kanitha? andũ specifically, ti kanitha, tondũ na wandĩkwo nĩ kanitha rĩ, we don't have ownership to that, tondũ nĩ andũ maigana ũna na makanitha mao. Ndakwĩra makanitha ta rĩu nĩ ndungataga na kanitha wĩtagwo Altar of Elevation Church, na mũhunjia nĩ mũkũrinũ. Nĩ kwĩna makanitha wĩtagwo, kwĩna kanitha wĩtagwo Kenya Israeli, Israel Traveler, akũrinũ hũrĩ hũrĩ Ngai wakwa na mathani wakwa church. Makanitha macio nĩ maingĩ, so ndũngĩheana, ndũngĩkĩheana kĩana taito uge gĩkĩ nĩ gĩa kũrinũ, wauga nĩ gĩa kũrinũ public-inĩ, no na thĩinĩ nĩ tũramenya atĩrĩrĩ, mũgũnda ũtarĩ ho irugĩro-inĩ rĩ, kana mama yako. O public rĩ, Public-inĩ. nĩguo hea kũrinũ. Nĩguo hea kũrinũ. No maratathi-inĩ nĩ no specific. maratathi-inĩ nĩ andũ specific kana kanitha specific, kana ona okorwo wandĩkĩirwo fraternity rĩ, nĩ fraternity ya andũ anana kana 10 mathiĩte mũno. Koguo ti akũrinũ othe. Ti akũrinũ othe. Haya, nĩ ndanyita harĩa Atukuke. Nĩ ndanyita harĩa ũgũgĩũkagĩra. Nĩ wanyita rĩu. Kũrĩa makiuma nĩ ndaiguire no mwagũthirwo ngundi ya nda, na ngaigua nĩ yarehire thĩna. Yarehire thĩna nĩkĩ? Tondũ Ngundi ĩyo yarehire thĩna nĩ tondũ andũ othe mathiĩte kwamũkĩra mbeca, amwe makĩamũkĩra mbeca nini kũrĩ iria merĩtwo, thĩna ũkĩingĩrĩra hau. Amwe makĩamũkĩra nyingĩ, tondũ ndakwĩra nĩ gũkorwo na roho wa wara gĩkũrinũ-inĩ kuma tene hĩndĩ ya maithe maitũ. Koguo handũ hothe wona akũrinũ erĩ kana atatũ magomanĩte, mena menya hena ndunyo, no harĩ kayanio hau hau hena nĩ njĩra hau hena ndunyo ngĩkora macokanĩrĩire mboũ, andũ me wĩra, ũmwe no arĩkaya, ũyũ ũngĩ no arĩhoria thimũ. Ona gĩthomo gĩkĩ twagĩkĩte 2016 gĩakĩrĩtwo aini othe mekũrĩhwo mbeca ici. Ĩ, Mainũkire na tutu na nĩ aingĩ mũno matagĩrĩire tutu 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 nĩ ngiri igĩrĩ. O fair. Bata nĩ mũtino moko matheri akorirwo nĩ marĩ kĩheo gĩa kũiganĩra. Koguo nĩ gũkorwo atĩrĩ, ona ũngĩinũka moko matheri nĩguo hangiuma ũritũ, no rĩu rĩ, we thiĩ na ici, Ngai agocwo. Koguo harĩa ona harĩa njikira iregi ngundi ya nda ndĩigananire. Ngundi ya nda ndĩigananire. Tondũ the motive ti Ngai, nĩ mbeca. Aya bangi rĩ, o mainũkire na kĩ? O bangi nĩ mainũkire wega. Ah, wazee walienda vizuri mzai. Ah, watu walifika fiti. Andũ acio maũndũ nĩ ma ũhoro wa kũigĩrĩria nĩ wamagĩrĩire thutha-inĩ ũyũ, tondũ the bargain was muone mũthamaki mwĩna capacity, mwĩna andũ. Ndũranyita? Ndanyita. Muonanie numbers. Ĩ, nĩ ithuĩ twĩna numbers. Ithuĩ twĩna numbers. Na kũrĩa State House, mũndũ wothe waingĩrire kuo 5000 5000 5000 5000. No nĩ kũrĩ na athĩnjĩri maingĩrire State House makĩrwo mũrainũka na 100,000. O nĩ kũndũ kwĩna igana? Ti othe. O ti othe. Kwĩna andũ makĩingĩra State House ũguo maiguire gũkũ tũrainũka na 100,000, maiguire gũkũ tũrainũka na 50,000. Ndakwĩra magũthagwo gwa bai. Nĩ thigari cikũnjĩte thura, kwenda kwenda, wewe kwenda, mwemaliza mambo yenu, enda endeni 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 na mũrĩe mũthinũke. Aya, na ciũria nyingĩ mũno na mathaa matiratwĩtĩkĩria. Hĩndĩ ĩyo noguo ndaiguire mũndũ aiga roho nĩ aria na roho nĩ aiga nĩ mĩaka 10 na tũtikĩrĩ na ũndũ tũngĩhota gũkĩmenya. Ndũĩ roho ti tũtingĩkiuga ũka haha Ĩ, nĩ ma. Ũtwĩre kana ndũĩ. Ũka ũtwĩre. Ũngĩrwo kaũndũ njugire no ũnjĩte Very, ũnjĩre very true. atĩrĩrĩ, Very, very ũka. true. Na korino nĩ oiga aroti ona nĩ makĩaragĩrio. Nĩ twaragĩrĩrwo. No, no, no. Ona thaa ici ndiona maũndũ maigana ona Jehova aranjĩra maku. Ũmwĩre akwĩre mega. Ndũgakĩnjĩte mbara muonawe. No rĩrĩ, tũngĩmenya ha, tũngĩmenya atĩa rĩu rĩu ndĩrenda ũgĩ wa mwarie. Tũngĩmenya atĩa hĩndĩ ĩrĩa mũndũ aratũhenia? Tondũ niĩ mũndũ ũrĩa wĩrĩga kũndunya rĩ, arĩ mũhunjia, ndarĩ mũkũrino, no arĩ mũhunjia, no ahunjirie andunyie na rĩtwa rĩa Ngai. Ndũkamake. Tũngĩmenya atĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ aratwĩra maũndũ na tũmenye maũndũ maya nĩ make nĩ magwĩtungĩra? Ratiria maya gwĩthima nĩ ngoro yaku, ona waga kwĩrigwo, wĩthime ũmenye kana nĩguo roho mũtheru agũtaraga. Ngai nĩ aheire mũndũ roho na Ngai akĩhe mũndũ thamiri. Ngwenda gũkwĩra mũthenya wa ũmũthĩ na andũ arĩa othe marathikĩrĩria, mũtikana makio nĩ akũrinũ nĩ ũndũ wa gwĩkĩra nguo cia marangi. Ito kũrĩa mekĩra nguo ihana mĩkanga mũkũnga mbura. No kaũndũ tu oro ũguo, amwe ao matikorwo me genuine. Ona ndũkanamakio nĩ mũthĩnjĩri nĩ ũndũ wa gwĩkĩra kora, na ndũkanamakio nĩ mũkũrinũ nĩ tondũ wa gwĩkĩra kĩremba. Andũ arĩa aingĩ manatunywo nĩ akũrinũ no karaini, mũrũ wa ithe witũ, mũrũ wa ithe witũ, no mũrũ wa ithe witũ ĩyo o gacagaca-inĩ ĩyo. Niĩ nĩ ngũhoera andũ a Ngai magĩe na discernment. Oh, yes. Discernment ya kũmenya atĩrĩrĩ, haha rĩ, nĩ kũhenio tũrahenio. That is number one. Number two, Ngai we mwene nĩ arehaga ũira wa ndũmĩrĩri na ũira wa kiugo. Hingũrai matũ mũthikĩrĩrie mũthenya mũnene wa kũmakia andũ, ũrĩa Ngai agatua cira aikarĩire ũhoro wa ma ta njũgũma ya ũthamaki. Gũtirĩ ndini Ngai akoragwo naruo nayo ta ndini ĩgwĩtwo ya mũroti. Ĩyo ndini Ngai ndendete itherũ nayo. Acio nĩo mahoyagĩra bũrũri kwĩna gũtarĩ mbura gũkagĩa mbura. Acio nĩo mahoya. Ithuĩ twĩna history gĩthomo-inĩ gĩkĩ, mũndũ mũkuũ akahoerwo akariũka. Iya. Ĩ, niĩ mwene ndĩna history thiĩte igongona rĩa mathiko, it is in public domain. Mbura ĩgoka na ikuru, ngera Mwathani, ithuĩ tũrĩ aku na mbura nĩ yaku, rũgamia mbura ĩno tũthike mũndũrũme ũyũ. Na Jehova akarũgamia akaria riũa. It is in public domain. Friday ndĩrathiĩte igongona rĩngĩ rĩa rĩa kũguũria mũtharaba harĩa kũraura biũ ndĩra mwathani twarĩkanĩire nawe mbura nĩyo ĩrĩndĩaga akĩrũgamia mbura Ngai akĩonekana then ndũngĩgĩthaka kakara na Ngai. Ndũngĩka biacara na Ngai. Akũrinũ aitũ arĩa mũkuhĩrĩirie thirikari, be genuine, bangai mahoya tũke tũhoe Ngai onekane tũhurũke. Ngai aragia e thĩinĩ wa andũ. Ngũkũruta ũmũthĩ, andũ ti mĩĩrĩ ĩno muonaga, andũ nĩ maroho makoragwo me thĩinĩ wa mĩĩrĩ. I will say this in English. Human beings are spirit living in bodies. Human beings are spirit living in mortal bodies. Koguo hĩndĩ ĩrĩa Ngai e mũkenu rĩ, ekũingĩria andũ gĩkeno. Hĩndĩ ĩrĩa Ngai e mũrakaru rĩ, ekũingĩria andũ marakara. We mwanasiasa ũrenda gũthurwo nĩ andũ, ta wĩiguithanie na Ngai ĩ, tondũ Ngai nĩ akamahe wendo waku. Na harĩ korwo president aigua mũgambo wakwa ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, 2022 rĩ, 2021 rĩ, twagwĩtaga kaswiti na baby. Wathiaga kũrĩa guothe wathiaga andũ makagũrũka. Angĩkorwo nĩ wahũthagĩra mbia, wahũthagĩra iria cirabatarĩkana. Nĩkĩ gĩkĩ kĩhanĩkĩte atĩ nginya Mount Kenya woka no nginya ũhũthĩre mbia kũrĩa ũtahũthagĩra mbia, no nginya ũhũthĩre gĩthũri kũrĩa ũtahũthagĩra gĩthũri, no nginya ũheo opportunity Gachagua arũgame auge mũthamaki oka ndakarĩrio ndikaigue ng'we atĩ ndikaigue. Na nĩma oka rĩ akaga kũigua ng'we. Atiriri, Gachagua erirwo nĩ amũmenete na nĩ amenete akũrinũ tambo tigio hanini. Bengi ya Cooperative Bank o rĩngĩ nĩ ĩrakũnengereria mbeca cia wĩra waku nĩgetha wĩra waku wandandũke, wĩra waku ndakarũgame. Ici nĩ ngombo na mũno makĩria ona ngombo ciaku we wĩ ta mũndũ kĩũmbe tondũ nĩ ũgĩkoragwo wĩna mabataro ma kĩmbeca. Ici nĩ ngombo ũramũkĩra thimũ-inĩ yaku. Reke ngoe mũhiano, we wĩna mũcara o thutha wa mweri na hihi maũndũ maku nĩ makwamĩte, hena salary e-loan kuma gwa Cooperative Bank na no ũkorwo ũgĩkomberwo nginyagia ciringi 500,000. Bata nĩ atĩ mũcara waku ũkorwo ũrahĩtũkĩra kũrĩa gwa Cooperative Bank. Haha hatirĩ ũhoro wa gũtinda warĩte raini, gũtirĩ ũhoro wa kũhinga mawĩra maku, no hau thimũ-inĩ yaku ũrahihinya star 667 hash, o rĩngĩ ũrahihinya star 667 hash. Gachagua ndaiguire akĩrwo nĩ amũmenete mũno. Na anga nĩ amenete mũkũrinũ. Ĩĩ nĩguo marauga. Nĩ ndaiguire kiugo kĩu kĩagwetwo, rĩu ndiũĩ we. Ngũkwĩra ũmũthĩ, ũndũ mũru nĩ mũru ona ũngĩkwo nĩ andũ othe. Na ũndũ mwega nĩ mwega ona ũngĩaga mũndũ wa kũwĩka. Angĩkorwo Gachagua aratuĩka amena akũrinũ nĩ tondũ wa kũmera marĩ, so be it. Nĩ merĩ kũrwo na amerire. Amerire ma nĩ mwakunyanĩra rũrĩrĩ. Tũtingĩkorwo tũrahinyĩrĩrio hĩndĩ ĩno tũrahinyĩrĩrio nĩguo na inyuĩ mwathiĩ kuga tutam atĩ Ngai nĩauga. Maũndũ mangĩ ona Ngai auga tũtiaragia. Nĩ tũmenyaga mũthuri ũcio nĩaugire ũguo. No inyuĩ mũtirambai ruo rũrĩa andũ anyu menaruo. Ruo rũu nĩruo rũratũma inyuĩ mũkenerere. Tũrĩ akunyanĩre ta bũrũri, tũrĩ akunyanĩre ta rũrĩrĩ. That is it. Ĩyo nĩyo ma. Na kũngĩkorwo atĩ nĩ ekwĩrwo atĩ nĩ amenete akũrinũ rĩ, amenete akũrinũ na deputy president athire Nyahururu gĩthomo kĩao na akĩma support. Kaĩ hĩndĩ ĩyo mũtonete nĩ amũmenete? In short, mũtiendaga kwĩrwo ma mwĩhinga ici njui. Yes. In short rĩ, mũtiendaga kwĩrwo ma. Ĩĩ, na inyuĩ nĩ mũrĩ andũ arĩa mũĩ atĩ inyuĩ nĩ inyuĩ mwaragia, mwĩkaga wega, nĩ inyuĩ mugaga wega, mũtingĩtuĩka, mũtingĩrwo mũtiĩkĩte wega. Inyuĩ rĩu mwera mũtiĩkĩte wega, nĩ atũthũire, nĩ atũthũire, aca, ĩkai wega, nĩ mwendetwo nĩ andũ. Rĩu what next kũrĩ What next from here? Nĩ ngoretwo ngiuga Ngai nĩ ahete ndũmĩrĩri ritũ mũno atĩ andũ acio othe marathire State House, Jehova nĩ arekeretie rũhiũ rwake. Ũguo nĩ kuga atĩa? Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, kanitha wa mũkũrinũ rĩ, rĩa mbere kwarekeretio mũkanda wa gĩito. Thaa ici rĩ, nĩ rũhiũ rũrekereirio. Kuga Athĩnjĩri ma bishop na mabishops arĩa maratongoririe andũ gũthiĩ State House, mwĩrirei, mwaga ũguo mũtazikwa. Ũcio nĩ ũcio rĩu nĩ igũrũ rĩraria, tondũ Ngai nĩ okaga akauga atĩrĩrĩ, ĩ ndarĩ haha kana ndiarĩ haha, na ekuonania atĩa ndiarĩ haha? Nĩ calamities iria cikũmũkora. Ĩĩ. Rĩu nĩ igũrũ rĩarĩ. Rĩu nĩ igũrũ, rĩu nĩ rĩo rĩu. Mũndũ wothe ũyũ nĩ ahingire kanitha agĩthiĩ State House. O nĩ ũndũ wa kũhinga kanitha. Mũthĩnjĩri. Okay. Yes. Then ti kĩrĩa mathire gwĩka kũu, tondũ angĩkorwo nĩ warĩrio nĩ roho atĩ nĩ tutamu rĩ, we nĩwe ũĩ na Ngai. Nake Ngai nĩ orehaga gĩconoko harĩ harĩa ataririe ona ihenya. O ũngĩkorwo yes ndwakĩarĩirio. Yes. We rĩngĩ nĩ meciria maku weciririe ũkiuga thĩna nĩ kũingĩria Ngai handũ atarĩ, tondũ Ngai mũtingĩhũra kakara nake. Mũtingĩnyitĩrana na Ngai ũhenanie. Ona kũngĩkorwo wokire ugire atĩrĩrĩ, ithuĩ twĩta kũrinũ rĩ, nĩ tũrona to gũthiĩ tutam nĩwe mũnyinyue muona, no ndũngĩingĩria uge atĩ roho uga nĩ egũka uge ndiugire. Na roho rĩ, ndaragia na mũgambo, aragia na ciĩko. Aria na ciĩko rĩ, no nginya hangĩgĩkorwo hena mũraika wa gĩkuũ ũkuona ũkuona ũkuonia andũ atĩ haha ti Ngai warĩtie. We, okay, ke tũkinyie ndeto icio rĩu nĩ ndaigua kaciari tũgũcikinya, ndũkiugĩre ũhoro. Nĩmaugĩre ũhoro. Ngai witũ aromũrathima mũno. Na tũgũcokeria ngatho wone gwĩtĩkĩra gũka kwaria na ithuĩ. Asante sana. Yes. Njĩtagwo Apostle Ibua Kayole, Akorino Kenya One, the Chief General Commander of the Army of the Lord. Ngai angĩkaheana ihinda rĩngĩ nĩ tũkũmũcokeria ngatho, no ũmũthĩ nĩ twaruta wĩra wa Ngai. Genuine God, genuine worship, God of results, ũcio nĩwe Apostle Ibua Kayole. Tũtikahenania na Ngai. Ngai ti mũrika witũ. Thank you. Ngai Thank you. aromũrathima. Asante sana. Tũkinyia ndeto yothe hau. Ĩno nĩ mĩtambo ya Kameme FM. Ketũtithie ndagĩka ĩmwe. Urugi mukaru.